And of course in the Saturday, Allah ikichoma ikiushika nare unaongeza volume. Mapemba ndio best. Saturday Reremboka Overdrive inatesa anga. Twende tena. Nimetabo ine ya Kamau Kamlesh Saturday Reremboka Overdrive. Tumekwisha kafungua. When you kwena hewa by the way kana goikaire atia. If it is so cold. Kato ine mukurugu solo jidoge ina mukurugu shoshoke. One mukurugu shiro ina gwatia. Watu kama Joel Moshebe yuwezani. Alexi wajami executive guidance yuwezani. Okay, kitu kirere shito shirune ka mudogo wetu David Gashiro plus Motors mena gate yorogondi kitu kirere shiadu taithi basi ruo shoro mana tetogu ne ale maru maje tie gutira thinoki yote 910 tena shilingi 300 na tukuongerere bonus ya 50 ni Saturday ya World Cup. Weda besha 300 tukuongerere 50 cia mahudhiro ma weekend ni todo wa World Cup. Bas adimo ya kuthi kwa M-Pesa tumaigana na ishoya hugo kwa M-Pesa paybill number 880091 880091 account letter K yoga krowe mwena wa besha like nobody's business nitodo whatever is happening today must just be so sweet luwe ndo kucheza karibu ndo abaka kura ihuna mĩago na mĩago na umirutirio haha tumetabo ine ya Kamau Kamlesh na dona nyebone nyingi muno ciarire gona Makagery in the house nigata na gakunegere diria kaneti shego kakuina basi wenu ikaro stand by mĩago no yothe wakuhetũkwo ni ana umwe na gukiraniria na ithune SMS 20014 kajira bekonere ko thĩinĩ wa Republic na ni ndakigwa hanyu ti haraihu muno na Nairobi tugoka tukanywa thubu kwa hwainĩ tena wa makofia na ndakorwo ndokai ndaigua torauga wina mbia 300 na bonus ya 50 iria tukunengera ndwenda andu 5 othutha ndagika 30 andu 5 tukamanengera no draw no ya mbere ri tugwika draw iria itago omnibus titikanetie kila kindu thaa thita niho tugwikira draw ya mbere nigetha tunengere andu 10 o mundu ciringi 300 na 50 cia World Cup ni weekend ya World Cup 50 ya World Cup ya kuinira kana gucerehekera hari ore thiaga hwaini whatever you do taruni ndiumagira hau mungetho karafu karake na DSTV modu araike igana kuri we paybill number ya 880091 880091 copy that 8800 880091 880091 nehega hau numbers ni cidaigwa ni cigugutanga ndukamake nduri wiki muri aingaingi eka ile tugetagwo njeni nengo kuheshia konda gekaita thite muno riu ni thaa 5:28 guku ni gwa Kamau Kamlesh na wako ni gukeri ni thugu ndakora ni SMS 20014 thaa 5:28 madha ukimenyithio ni K24 plus app bogi ya EPL leo more sorted na EPL maskani game show the 380 cia EPL leo shi live thĩinĩ wa K24 plus EPL maskani era kurehera dereti cia pre-match analysis post-match analysis na ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa K24 plus EPL maskani nĩ mũciĩ wa betting odds iria njega makĩria ikara wĩ mbere na dereti cia EPL na
10 bob muthenya mugima. Download K24 Plus omothi kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimu yaku. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Dhahabu Land Limited. Rita yatigia ndagika 20. Mathaa ukimenyithio nĩ Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited nĩ marakuhe early Christmas offer. Hĩndĩ ĩno marakũngũĩra mĩaka 6 ya gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku wonjoria-inĩ wa mĩgũnda. Broti ciao iria nĩ Zani Gardens Phase 4 Malindi. Rĩu marakuhe na cash offer ya 50,000. Oho no ũgũre na installments kũrĩa thogora nĩ 85,000 ũkaigĩrĩra deposit ya 25,000 balance ũkarĩkia na mĩeri 6. Broti ici cirĩ o ndagĩka 42 kuma Malindi CBD ũgereire barabara-inĩ ya Salagate bypass na cikuhanĩrĩirie na Wero Technical College na Global X Solar Power Project. Kubook broti yaku shera wafici-inĩ ciao Dhahabu Greek Towers Ruiru kana Elika Plaza Thika. Na no hore thimo ino 0707 177 177 or 0707 177 177. Hello, how are you? I'm very fine. Ndaheyo namba yaku ni andu atatu. Makajira hĩndĩ ĩrĩa kwĩhotanĩra. Rĩa rĩa mbere kũhotana. Aca. Wanahotana mangĩ. Rĩmwe. Yao rita rĩngĩ rĩmwe. Gũthaka thakĩte kahinda kaigana atĩa? Tuge ta
Siku moja. Aya, ulicheza tu siku hizo mbili na ukawin. Mudo lako iguare. Ukienda kumwira ati horo itatu watatu. Naweza sema tatu nimecheza kama mara 2 ama 3. Aha. Na kila mtu anajaribu bahati yake. Nani ya ukweli? Any can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Petans Driving School and Computer College thukuru uria uhebeirie latest technology o hamwe na uigiriki wa barabara neo road safety ni turoria mukenya wothe utegwateire driving license ahemberie kamweke gaka Petans Kenya menafunga mwaka na DL road safety campaign kwiyandikithia Petans ni uhuthu muno urabatara kuhihinya *483*4# urumirire makinya maya. Step 1 chagura kothi. Step 2 andika ritwa riaku na ID number. Step 3 chagura ruhonge hakuhe nawe kaunti-ini yaku. Step 4 chagura njira ya marihi ya M-Pesa kana utucerere Kiserian, Girigiri, Kangare, Kavati na kungi kuingi. Kwigwatira offer andika kiugo Petans utume kuri 40855 ninge no ucere nenda-ini cio kinyaneria Facebook Petans Driving School and Computer College Kenya, website ne www.petansdrivingschool.co.ke. The Habuland Limited ni maragwitira Zani Gardens Phase 4 Malindi. Guko wena shiringi 50 wena buroti ya 8th acre. Ndeto makiria ni orushini tukiarahuka. Kwenda
mĩago na ikeno. Mitambo-inĩ ya Kameme FM. Ikiingia kwenye climax ni Queen Jane Hau na rwĩmbo rwega mũno mwendo wa nyũmborera mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo kamwĩngĩ ndagĩka-inĩ ĩyo ngakorwo ngĩenda kũng'etia mwana ũrĩa wa Symo ihana atĩa njiguĩ kana signal kũrĩa etiki na every nĩgetha tũkĩmenya twĩ line-inĩ ĩmwe ya kuma hatũthirĩire ha. Nice, good. Kameme kayo kamwĩngĩ rĩrĩmboka overdrive jetagwo serikal Kamau Kamlesh na kesho wabirilia kugucia thigege cia waya cia gita jetagwo Prince Symo wa Makagary. Some tears will never dry, my love for you will never die. Some broken hearts never melt, some memories never rain. Some tears will never dry, my love for you will never die. Shirigine giri magana matatu na tukongerere giri 50 cia mahũthĩro nĩ tondũ wa Makagery World Cup. Kumania na rũciũ menya rĩu nĩ gũthiĩ tũthiĩte World Cup rĩu nĩ teketeke nginya December 18 hatirĩ. But before 10, ladies and gentlemen, wenda shiriki shigiri magana matatu na bonus ya giri 50 tuma shiriki gana rimwe kwa business paybill number 880091 account demwake na niyo 880091 880091. Land of love in the night, we'll need a woman to hold me tight, but in the middle of loves and breaks, I see your face. Some broken hearts never melt, some memories never rain. Some tears will never dry, my love for you will never die.
Noigwa gĩthũngũ kĩu. Ũgokaga na nyamũ ĩrĩa yandĩkĩtwo ngathomaga. Na cheza sita ĩrĩa kuno ĩrabanga andũ megũtuĩka ene mbeca. Wacheza sita ũrĩa hotanĩra wahũra star 675 hash. Star 675 hash. Ucoke ũrũmĩrĩre makinya marĩa meho. Ũcagũra cheza sita. Wĩtio namba cia mũnyaka gũkĩra ithathatũ, namba ĩna ithathatũ gatagatĩ kĩa mwana ithathatũ, that is ũcitukanie ũrĩa ũkwenda. Ucoke harĩa ha mbeca ũkũigĩrĩra gatagatĩ ga ciringi 20 na ngiri ĩmwe kũringana na wendi na ũhoti waku. Na kĩ waigĩrĩra immediately ũguo ũrenda ciringi 30 kana 50 nĩ ũgwĩtio pin yaku ya M-Pesa. Pin ya M-Pesa ũgwĩkĩra oro hau. Ladies and gentlemen, best message yaku ga mbeca nĩ cioima ĩroka ya kũingĩria mbia maita ngiri 5 kĩrĩa waigĩrĩra. Wĩbanga na cheza sita na ndũkerira itigĩrĩra ndagĩka 7 gũthiĩ thaa thita. Coffee black, cigarette. Stop this day, you like all the rest. The first thing every morning that I do, I start missing you. Some broken hearts never melt. Some memories never rain. Some tears will never dry. My love for you will never die. Some broken hearts never melt. Some memories never rain. Some tears will never dry. My love for you will never die. Na wala titukarĩganĩrwo nĩ ati kwĩna ngathĩti ũngĩthomera no ũgunĩke mũno nĩ ngathĩti ya People Daily nĩyo PD ũmĩthomagĩra harĩa hothe ũrĩ thimũ-inĩ ũra star 550 star 4 hash ngathĩti ĩgũka thimũ-inĩ yaku ũrahota kũmĩthoma page by page. Lot of love in the night will need a woman to hold me tight. But in the middle of loves and breaks, I see your face. Some broken hearts never melt. Some memories never rain. Some tears will never dry. My love for you will never die. Yeah. Some broken hearts never melt. Some memories never rain. Some tears will never dry. My love for you will never die. My love for you will never die. Yes, cheza sita nenda kuirora hora star 675 hash. Star 675 hash. Washagura cheza sita. Ugekira namba ithathatũ cia mũnyaka gatagatĩ ka ĩmwe na ithathatũ. Mbeca ũraigĩrĩra gatagatĩ ga ciringi 20 na ngiri ĩmwe. Ũrahũrĩrwo maita ngiri 5 kĩu waigĩrĩra na nĩ immediately wekĩra pin yaku ya M-Pesa. Hau ugakorwo mũhotani na nĩ ũhotanaga hau na cheza sita. Mwana ngĩũkĩra ũtukũ nĩndigacererwo nĩ wĩra ndaririkana. Ndathomagĩra kũndũ ndekagwo ciĩko njũru ndatuĩtwo ta ngombo ya mũciĩ ũcio ndaheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ ndaheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. I was given beans with weevils when their children were eating maize. Yeah. Lugha wetetio nĩ mwaniki wa Kirini
ndokĩragio thaa kenda ngatuĩre ng'ombe mabebe na mbere ya gũthiĩ nduge ũcũrũ na ngakama ngaraninya cia iria o mũthenya ndware ngĩthiĩ gĩthomo ndaheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. I was given beans with weevil when the children were eating it. Ndaheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. Kabisa na uririkane no ndakugwetera no gwenda kurigirikania wega ati no menya World Cup is here with us. Yeah. Na kameme ka ukamwe githu tiratigwa na thutha. Jumamothi no kameme ka ukamwe gitu turacemania haria tu Rivers Mall na Greenspan Mall tugikurehera World Cup mtaani ukatukenanire tukirorera nditimurano ya mbere ya World Cup gatagati Qatar na Ecuador kubiria thaa imwe cia utuku wibage ukenara tatondu mubira nduri cama ukirorera weika we nyumba inataka unatokelezea mtaani tukicemania tu Rivers Mall areme mwena ucio na rege tucemania kure Greenspan Mall nigenda tukenanire hamwe tugithie na mbere gota kiria mundu endete na tukiranaga mapema ndio best. Nguririkana mũirĩtu wetagwo Rucia wadeithagia ngarani ĩmwe ya iria o mũthenya Rucia tũgĩthiĩ cukuru anjetagĩrĩra kĩhingo-inĩ ndaheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. I was given beans with weevil when the children were eating it. Ndaheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. Na nakwira wenda kwihotanira ngiri 300 na bonus ya ngiri 50 nĩ hĩndĩ turenda kũringa draw ya mbere thaa ici guthukana mĩtũkĩ maciringi ciaku 100. Business pay bill number 880091. Yes, 880091 mwisho wewere besha istoni ciaku na irabatara uguthurane na mieke oria irekinye netiguo na muthe hwaine Kameme TV na Kameme FM mundu na K24 Plus Up tunyitanire na Jose Gatutura na turakurehera mwago witu uria gukorwo hari anza na grounds kung'ethania na Rivers Mall Gatutura gukorwo na gitamo kwa Keina Kamau Kamlesh DJ Fatso Karibi na Kigosho na Greg Samirongo na Ngaro ya Junior MC ni MCB Gadhufaman na mix ni DJ Debol mwago witu Mall mwago witu rugamirirwo ni Comfort Homes za Idimez na Finsco Africa wigira ni matano majomo regular na ngiri na 500 andore maraikara VIP cheza sita upate mita kuraha niko gukahura *675# wekirogo immediately ugakorwo no wahinguriro mweke wa gucagura namba 3 cia munyaka gatagati ka 1 na 6 igirira gatagati ga ciringi 20 na ngiri 1 kiuga igirira kirahuru maita na ngiri 5 oro hau wanyita na woya besha icio ucihuthiria uria ukwenda tondu cia turali uhoro wa cheza sita kula mita eredha thita na dakika 1 Matha Kamlesh Peters Driving School and Computer College thukuru uhebeirie latest technology o hamwe na wĩigĩrĩrĩki wa farafara nĩguo road safety tokoria mũkenya o wothe ategwatĩre driving license aheberie kamake gaka Peters Kenya mena funga mwaka na DL road safety campaign wĩgwatĩre skills cia ũtereba ciekĩro kia igũrũ na rĩu no wĩandĩkithie Peters harĩa hothe ũrĩ kũhĩtũkĩra thimũ yaku hihinya *483*4# oromerere makinya maya step 1 shagura kothi step 2 andĩka rĩtwa rĩaku na ID number step 3 shagura rũhonge hakuhĩ nawe na kaunti yaku step 4 shagura njĩra ya marĩhi ya M-Pesa kana ũmacerere honge-inĩ ciao thimũ nĩ 0721328383.
Mapema ndio best. Sasa tuendelee Makagary. Kusonga tukisongesha. Twende. Hwaine ngiuma shukuru werane mugae werirwo woyoria itangire mae na uthio gatege hukweri kahwaine na ndukariganirwo ni mirio ndaheagwo mboco ire mboca riria ciana ciao iraria matumbe ndaheagwo mboco ire mboca riria ciana ciao iraria matumbe Ngai nĩ ateithagia ciana iria ithomaga na thĩna nokĩo ngũrĩra wega kĩrathi-inĩ nokĩo njũkĩraga tene ngunye ngĩta na kĩo ndaririkana ũkombo wa mũciĩ ũcio ndaheagwo mboco ire mboca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. I was given beans with weevil for the children while eating it. Roro wetetio ni Puff Daddy. Yes. Ona kianga kuikondo aheagwo mboco ire mboca. Ni possible. Ndari wiki. Ona mena nginya waithaka wa mbura rauga ati marorete kuria Naikuru maratuthikiriria menisanini magethia ati uthoni wa Karanja wa madogs. Madogs ni magui. Aka. Karanja wa madogs. Wa dogs. Okay, okay, sawa. Radio wa boy wa Kawagware 44 wa Dreadlock Salon ona kerauga ati rũu sawa. Bas. Ongeza volume. Na ndona ikuru cio kugwa thio ri. Ndĩraigua nĩo maratongoria na betting bũrũri ũyũ rĩu. Na betting. Nĩo mabetaga mũno andũ na ikuru. Na rĩu thĩna rĩ. Ndire ndaigua mũndũ ũhotanĩte wa kuma na ikuru. Ndĩraigua mũndũ ũcirĩte. Nginya ici cia kameme. Cia kameme rĩ. Ici nĩcio ta betting. Ndĩkoragwo betting. Ndwe betting nĩ cio cia kũratha mĩbira maumĩrĩra kana kunaku. Hau henaga problem. Ona Wangari wa Nyathũna rĩ. Ona kenendete betting mũno. Bas akonda ria hotana. Ni akĩoere cia kameme tondũ kwa kameme nĩ kuoya. Ha nĩ kuoya Wangari wa Nyathũna. No igana rĩmwe tu ũrekĩra 091. Alright. 88091. No aigua kĩmama. Ngai nĩ ateithagia ciana iria ithomaga na thĩna nocio ihĩtũkaga wega kĩrathi-inĩ nokĩo njũkĩraga tene ngunye ngĩta na kĩo ndaririkana ũkombo wa mũciĩ ũcio ndaheagwo mboco ire mboca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. I was given beans with weevil for the children while eating it. Ndaheagwo mboco ire mboca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. Thitana ndagĩka ya mũgwanja mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ tuko imara tuko wima na wega ũgatangatha msimamo wĩkũ thĩinĩ wa republic ĩno itũ ya Kenya tukamenya kona yanyu nĩ ĩrĩkũ nĩgetha atĩ twĩna mwega tũgakũgaĩra tarĩu wenda kwĩgira na kanyamũ kwa loto ndĩrĩ na mathabu maingĩ ũmũthĩ kwanza nĩ manathi na mbere kuga birthday yao marenda we ũtuĩke nĩwe mũhotani so birthday ya loto we ũgakuachua mamili na ĩragũbatara ũmũthĩ ũthake na ciringi 99 paybill number 77700 na account wĩkĩre kiugo kameme loto ĩroiga atĩ nĩ andũ mũgwanja nĩ mĩaka mũgwanja kũrĩa maroiga atĩ no nginya mirioni 10 cioyo na mũndũ ongererwo 200,000 na sorry
milioni 10 cihotanirwo na wongerwo milioni 2 iyo ni njoherera milioni 10 ni mundu umwe urahotana yani acoke ongerwo ingi yani oyo is 12 million yodo wa shirikisho na itana ni shikie wepe bila 77700 na account kiwa kama Mamidume wega ira itano imawe thutha wa niko njira tengai ni arega itana hikania nake nduike wa kanitha na jaragia thiomi iria itange iguo ni andu othe no ke hage gya kirikaniro ate wona ndahonoka ni ugatuika wakwa na no twambire tukandikanire gwa ciwo na niguo mwangaruru kamuona nena watho twambe tuthie gwa cibo ri buthu kana cibo nderu kana wawerwo wakerwa twandikanire weka yetia riambarere utihetia mahetia ni gucokera no ngai ni wendo wona waga kuhikira no ugacirithio mbere ya ngai na Jesu na nyina Maria na tunasonga tukisiaga anga na no washikisha ithe tugathi hamwe kiria urabatara gwika undu wa naihenya na wa tene wenda mbeca ici turaneana actually aria othe moya mbeca thaa thita turananiria nawe ikihanda thaa thita na nuthu uguo in 30 minutes ciukite actually 20 minutes ciukite tigirira ko wenda gukorwo ningi hotukiringa ndru iyo utume shiriki ciaku 100 business paybill number ni 880091 account ni letter K 880091 ndirari haria buroti ndeyai bororo haria hekure wa Texas butchery tiho ndirahurigo ni karuhuo hau ndaigua ni nginyitirwo ni kahoma nego hanita ta ingingorota na arajira gwithio muno kure wa Texas butchery arajira no uthie hau rie kanyamu ati coke to niyo ni guikurukagia ri ukire bara uthie hau haretwo Chicago pub heo thota rio heagwo hau nginywa thota ni ngithie pub nganywe thota atire thota hatari hau uguo nginya ucio mugagatu ni ucio ti thota ni micuba ikiritwo thota na aza uthie tunywa mitini dawa mitini dawa muhabu watigire njohi hĩndĩ ĩrĩa kanyona hanyua kandatha na mbegwe maitũguo arericũkirwo ta mũka wa roti arakanire ta Petũrũ agĩkana Jesũ nĩndorĩtie mũhunjia wanyu ũrĩ kwenda aranjĩrire itome ndaimono hacindwe hiti hũnu wĩtaga hiti hũtu ngoroku tondũ nĩanyitĩire wake etereirio muoyo hingahe kuria irio na kunyua mai njoria ngai wakwa kiuriora nyarira ndeke kiugo kiugaga uria utenda na gando ngai koguo nduri wa mumenya korwo ndukunyenda anie korwo no unjike favor wetwa nyina wa Ciru na maito no akene hakorwo he mahitia ni ngetetera iguru tondu ni ngai waigire wendo ndiri athani
ye mũhunjia wanyu ũrĩa kwenda aranjĩrire itamenda imono acindwe hiti-hũnu wĩtaga hiti-hũtu ngoroku tondũ nĩ anyitĩire wakehetereire o muoyo na ta rĩu kũrĩa ahunjia matangĩra mũndũ ũguo rĩu mũhunjia ta manikucirĩ no here mũndũ ũguo rĩu ũcio twakũrire Barikiwa tukisonga mũhunjia ta Pastor Mochiri ũrĩa wa Nation to Nations Hope Ministry harĩa Gĩtarũ ona ũcio kangĩkwĩra ũguo no akũrire Barikiwa Bishop Puspus athire ku Bishop Puspus wathire ku nĩtũragwetha na tũgĩgwethaga rĩ mũndũ ũrenda agwĩciria nĩ gĩcunjĩ tũramũtwarĩra onakĩo no tũmũtũgarĩre gĩcunjĩ akĩruta wĩra mwega either wenda kwĩgĩra na kanyamũ kwa loto nĩ ndakwĩra ũratũma ciringi 99 paybill nĩ 77700 na account wĩkĩre kiugo kameme loto ũmũthĩ ĩrakwĩra nĩ milioni 10 thaa inya cia ũtukũ 10 million nacoka ongero milioni 2 that is 12 million na mweke wa gũchoose no age kuoya milioni icio 2 ũguo nĩyo ngari ya probox choice nĩ yaku no mũno mũno nĩtũragia ũhoro wa 12 million ũmũthĩ thaa inya cia ũtukũ watũma 99 bob 77700 na account wĩkĩre kiugo kameme aya 12 milioni utari ũngĩnengerwo cie solid money rĩ cash rĩ ũkuire na gakunia ini do milioni 12 cie cash tũbeya tũnini ndũgĩkuona gakunia ka kilo 25 gakĩrĩa ka mũcere karĩ mbeca cia Uganda aya ũrenda kuga tũngĩthiĩ na mũtumia wakwa tu ena gacurio bagi gakagacuragio haha angĩkorwo ndũkũigua mahoya makwa ndĩngũnyua ndawa ya mbĩa tũkona na igũrũ ũgakora hingũrĩte bairo ya thitango ndawa ibuku-inĩ rĩa muoyo ũgakorwo ũtarĩ ho bas ziandamane zikiepelekana ile inakaliwa ikaliwe na ingine ndio nadhani tigo ciĩkaga thani ĩrĩa thambirio mbere nĩyo ĩkoragwo thĩ icio ingĩ igoka igũrũ no rĩu tondũ ici ci igũrũ nĩ theru itingĩmĩhaka gĩko ona ĩrĩa no theru rĩu rĩ maũndũ mau maratũbundithia atĩa maratũbundithia wenda kwĩgĩra na 300 na bonus ya 50 no ũhote gwĩka experiment ĩyo tondũ no ũgũre thani ndathani ithatũ ũrute wĩra ũcio wa gũcithambia ikiganagĩrĩra tũma ciringi 100 kwĩ business paybill number 880091 ĩno theru neno ĩna gĩko itingĩrigania itingĩharũkanio hamwe ndauga paybill nĩ 880091 na account nĩ letter K ta rĩu niĩ nawe tũtingĩtwarana niĩ nawe tũtingĩtwarana tũtingĩigwo hamwe aniona waga kũhingĩra no ũgacirithio mbere ya Ngai na Jesu na nyina Mari aniona waga kũhingĩra no ũgacirithio mbere ya Ngai na Jesu na nyina Maria kĩbungo kĩu anga no ũine kanitha-inĩ hau nĩ hega mũno no ũrũtukanie bata wethe rwĩmbo ciratwarana ũkĩwĩigĩrĩire harĩa gũgĩkinya gĩbuci gĩa kĩgoco kanitha gĩbuci gĩa harĩa muga sema amen amen rĩu wĩkĩre rĩu hau aniona waga kũhingĩra kama unapenda Yesu sema amen kama unapenda Yesu piga makofi pa ukaigĩrĩra kama unapenda Yesu sema amen kama unapenda Yesu piga makofi aniona waga kũhingĩra no ũgacirithio mbere ya Ngai na Jesu na nyina Mari aniona waga kũhingĩra no ũgacirithio mbere ya Ngai na Jesu na nyina no rĩu nĩ gũkũringana nĩ kanitha ũreka ũguo Taroke thukiri-inĩ thiĩ na mbere gũte Makagery nĩ mũreka wega mbere kũndekereria ũguo mũndekereirie nĩo tũ nĩ heho
mamenyire thiri mugimana tena thutha na mundu utaguraga yo ndiguraga John Maina wa Rwaka kundekereria biu kurwo ni heho murekererie jagathie ngerengwo mutingo eniri engio cokago kamera ndire mukoro ni nguonongi munyaka wa igogo tigwa munyaka wa hungu uciora kurire udige hihiti we waku uciora kurire udige hihiti we waku nyagonthie kiariera ndirodi geithania wangige ni thaa thita na 22 Makagary asira ndagika 8 tuneane mbeca ngiri magana matatu na 50 cia njoherera ni ndu wa World Cup ikeno cia kubangika icio ni ukera mama hau nyumba tareke njuke akona wekira open ukamwera tareke njuke ugicoka ri uranunga ri hindi gukeire mufiro kiugo thire ri na please ari othe mutendete mufira wa maguru nene atumia muno athuri matigokorwo mekuraihu megokorwo kaloko kau kahanyuja tutire dia akora turikorwo hau kaloko agikwo gwaku kuna TV urathi gweka tena ku ofiro ni muboeku muno kona weika kwanza agikora no ni gukurikana riri aiko mutumia waku ni arawenda ri hau ni sawa nigetha mukaugiriria nake kwanja mukambisha ugakorwo wa timu no bata ni arawenda yes riu agikwo mutumia waku ndarenda mufira ri ni mukuboe heno gwati ni ukuboe riu mukionera nyumba no nginya mukwa mukienda mufira inywe ri umuthi ri ni International Men's Day umuthi international ni muthenya wa kimataifa wa arume Men's Day ni uriku ucio itore wa atumia wa International Women's Day International Men's Day umuthi ni muthenya witu wa kimabũrũri no riu ningi noguo muthenya wa cioro muthenya wa cioro ingigithii umuthi kaba ucio ngi wauga wa mess kana riu mess ni guthi gwika mess kou ndauga men men's muthenya wa arume ni no akunyita uhoro na noguo muthenya wa cioro kimataifa uguo riu men's yaya no ma mess kioro ugithii ukore kwi meni uma kuo atiga mess kwaja ici cia irima atiga amesi tagatogi musafiri ni hana kumes kioro gatogia umari itagikeigira kioro gatogi musafiri umari itagikeigira kiadu na riu kigitikoragwo na nginya kiria ya fresh na cimunyo na mukigira haha iguru ni koragwo jagathie ngerengwo mutingo ni riengio cokago kamera ire mukoro ni nguonongi munyaka wa igogo tigwa munyaka wa hungu uciora kurire udige hihiti we waku uciora kurire udige hihiti we waku nyagonthie ngukuhoera ngai wathie urime gukumia tondu ndingihota gugwathira ngoro yaku waro mwandwa ni ndakugira mbae no thi ukimenyaga magigi mawe ndio namo no thi ukimenyaga magigi mawe ndio namo nyagonthie mundu witwo Governor John Joseph geithiria wa maitha muno na yo wife Sarah na ugeithia andu othe agatimo Seka Junior wa ndagika iria umuthi arauga gukorwo haria out vest bypass ni gukorwo akineana ikeno wakiheheji Seka Junior the king of nonsense Margaret Njeri Ndongo we Jerumani hujambo na asante Mwenyero wa arauga wewe tiki na we very none urenda gwika research umenya kiria giatumaga rwĩmbo rũu Symo ina rwa bosha na bosho umenye bosha yendeire bosho ki alright na nwage ithio na towe wiki andu othe ni ahuthagira barabara ya Kiambu Road mundu gwitwo Simile niwe menya makanika maria mature na hazo ngiria kuri ni mahamire Kiambu Road niwe mtu maraturira ngari
na mena garage nene muno haria bypass, not bypass, ita Kiambu Road. Yeni etagwo One Touch Shimile Autotech Kiambu Road. Haria next to Quickmart Supermarket ama opposite Mushroom Road. Mehau wama kora hau makanika manema DSM na hadhuza Mishuki Memorial Park hau Uma hamire na hau. Asante sana Shimira. Ore wa maito tiga ngwitigera wa mona hau tokinyete twirete na thena tokania bakoria na ya ikombe naguo ngia na muigwa ciamenyire komatha kuria na konywa twatoirio ni ngogoyo ya igwa ereragera rukuinene kaya kuigana ngenda kuririkana thina twarerirwo naguo matoigite na ndogo tari kuria ngonjigo oi. One Touch Simile Autotech Kiambu Road opposite Mushroom. Basi nimegeta karibu na Quickmart ya Kiambu Road. Maito wanjiru athire no tukota munekoi mwengo na riginto ciarigisha na irio thoni akirwa thie bio na mbura moninde makinya bare ya mukathi ukafine monu mutu ngiathi anjenga maito athire taikio na kiano togetigwo na baba na mwore wa maito ugetigwo gutire ongiarutire ongeriko baba ndaturumbo yagia turaga kwa ngatha oi ndina ndomereri yaku ya kuma kwe D wa Citrus aiga we murata wake muno na gutwika nduguraga ri na ngitu murata wanyuthire ona ko nduri muguri koguo wakinya haria Chomavira mbere yake that is the condition wakinya mbere yake nakinya mbere yake Chomavira uria kire giothe ukwenda ni ekugura taru ngeigua ndiwa Citrus ugite oguo ri ati ndakinya mbere yake ri agutaima tukirikia haha Chomavira nigetha akinye mbere yakwa na nie ne ndoiga atiriri mundu ugitwo ndiwa Citrus Makagary akinya thutha waku ndukarihe no akinya mbere yaku akone kunyo mzinga ogorwo ni nie nyua Delmonte akona Kondoro nukoronu ngagarure Kenya-ine baba kundete igiri agambaga tanduthi mahitaniria na muthuri umwe wari wa itura muthuri ucio wari ngati thakame ria njuru inegene na mbete kakwari gicanjamae baba kigotha muthuri gotha ria kiurago cira wa Ciru baba kiohwo njera miaka itandatu tugitigwo riũa-inĩ na mware wa maito oi uturo kirito hakuyo uturo muritu oi Kamau wa Gavana na ongeithĩrie birithi ciothe cia harĩa Regeni Police Post itogoretio ni macharia. Habari zenyu afande? Afande, asante sana. Mundu wari gukuithia ithe no Ngai uri bata nake nenda menyire ati nyumba itire managera nyumba urecia no cirimanire na riu ngionaga riu na indo cia kuenda kuikaria mwena ucio no wona ndina twakwa Makagary nyumba itire managera video watigirwo gicagi kia ndurika cia mungetho kuria ugi wa rume wa kigereirie igeca kampeni ya oru wa baba yekirwo ni atumia athuri a kanitha tondu ni anyuaga kari makihakana ngera baba witu ahurwo atwarirwo thibitari atakũigua yuma Chomavira rimfoti giuka baba ndare hoye ona ndare kirwa rekia kiho kiriohirwo makemumania woi aha Makagary ni hotoraringira ndururi ya thai thita na nuthu turenda andu atano mundu 300 nigekira nigetha wigire na mbeca ici gutuma ciringi 100 uratuma kuri M-Pesa pay bill number 880091
Yes, 880091. Atirio doge. Account wekera letter K. Mundu ari gukuja ire no ngai uri batana ke. Nenda menyiri ate nyumba itire managera. Baba witu akwa gukigia na njege cia muneko inge ne muroka njoru njoke mwaria njarie. Utonga wothe wa baba na mburi na ng'ombe migonda na muro kimanjio kimungunyo ukirwa tuthie biu kou tutire na wako tukirwa tumire bara tugethe maito mami maito ajiro Milka Muthoni ng'ang'a theka namna gani haria thoikagio tihwego wagane twathire okare matoka gwa tugiethaga maito tondo kuma tutiga ndaiga no nari kwihugura marakara manene meirwo ni mutino ngai ni aiguaga uria wothe mukayagira ona tukonete maito tukiona wira mutiga mwakoraga igima ni twageire indo maito rio hario rio menye no turagoetha kabisa tugerie break ino we nawe korwo wibangite tondu maundu ni maingi maria twinamo na loto igubangire uri gutuika muhotani wa milioni 12 umuthi thainya cia utuku iragubatara tutume ciringi icio 99 business paybill number ni 77700 account wekira kiugo kameme loto ikunegererie mafesha milioni 12 we na ni milioni 10 na bashishi yako ya milioni 2 yaku wekena shule Ũkwenda bas beautiful. Asante sana Mahondes, tugutithiria hau kidogo nigetha tugituikania matukaine briefly na no ndagika ta 4 gwithano tugicokereria na rwĩmbo makeria no ririkane umuthi ndumo nene ni harirekete haria Anzana Grounds ni kuria mwena wa bypass kungethera Two Rivers Mall hau ni ho tugukorwo na ndumo nene ya mwago witu na mwago witu reheirwo ni Kameme TV, Kameme FM na K24 Plus app. Mwago witu utongoretwe ni Josega Tutura rwĩmbo-ini hamwe na Kamoko DJ Fatso karibi na kigosho na kio gigukorwo gikineno ni Sami Rongo na Ngaruya Junior. MC ni MCB Gathufaman mundu gwitwo DJ Tibol nake Eke Mix. Juma muthi na ya muthi ni mwago witu emwe kwa emwe kumanza na grounds kungethana na Two Rivers Mall na kuigira guko no matano majomo na koreda guikara ha VIP ukare ha 500. Mwago witu rugamirĩirwo ni Comfort Homes za Eddie Mays na Finsco Africa uhorore gukorwo kigashira wega utuku uyu wa umuthi usikosa kose ona maina wa Two Bros augate ni akuraga shosho ati okite kuo. Okay basi ajipambe akuje. Asante sana na besha twinacio iria turakunegera rutha ici ni tukugite no kuga turaiga uringi thaa thita na nuthu ni twakorwo na draw na twina andu aria moya mbia 350 andu 10. Yes na ngona ni kihoto tuhure thimu ni wega tumenye ni atia ona ko no thimu temwe kana igiri tondu riu dunia tuna 15 ahotani 15 already as we speak. Hey, Pastor Mwatha etagwo itha wa Nyaguthie. By the way. Etagwo itha wa Nyaguthie Pastor Mwatha. Etagwo Kimani wa Nyaguthie. Haya. Wanya kusonga. Wewe thimwireta na kwi mundu witwo Banis Mukami Kimani. Liberty Car Wash Sabeth me mitambo-ini. Hello. Jambo Banis. Kwa sio? We ni jetako Kamau Kamlesh na Makagery guku ni gwa Kameme. Kuhana atia. Gutia jetie kuhana gukirite kiguku. Na ngana kuko anyu. Guku to no tuikaie gutri na uri. Nena kuku uri hede yo kwanza. Ndira hatu dadora Facebook. Wedi. Riu ni twagikuhurira to ni gutumite ciringi igana kumahedera tugire andu maibange. Na machine to draw ya thaa thita ya gucagura tomwe wa hotani na wehotanira ciringi 300. Gai thengio muno. Na bonus ya 50 ya kuhuthira tondu wa ikeno cia World Cup. Na ndiwe kana uyu maundu ma World Cup kweli? Mama sadio eva. Thengio muno. Alright, wene jiru ni gwika tu shopping tu akuno gicokio rore wega nigetha ndukana gibatare bia rucio.
Thank you very much. Yes, and no gutuma shiringi na igana rimwe sorry Makagary. 100 yo raikia kwi 880091 yo paybill na account wekira K ithi tugagubanga githemba kiu waigua. Tirio dogi. Na mitukio nawe ndugiki oguo. Isibaki wapi? Shiringi na igana rimwe tu. Kuri M-Pesa paybill number 880091. Beautiful. Tha mugwajati gia 24. Mathaa ukimenyithio ni Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited ni manakuhe early Christmas offer. Hĩndĩ ĩno manakũngũĩra mĩaka 6 ya gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kuonjora-inĩ wa mĩgũnda. Broti ciao iria nĩ Zani Gardens Phase 4 Malindi. Rĩu manakuhe na cash offer ya 50,000. Oho no ũgũre na installments kũrĩa thogora nĩ 85,000 ũkaigĩrĩra deposit ya 25,000 balance ũkarĩkia na mĩeri 6. Broti ici cirĩ o ndagĩka 42 kuma Malindi CBD ũgereire barabara-inĩ ya Salagate bypass na cikuhanĩrĩirie na Weru Technical College na Global X Solar Power Project. Kubook broti yaku shera wafici-inĩ ciao Dhahabu Greek Towers Ruiru kana Elika Plaza Thika. Na no hore thimo ino 0707 177 177 or rĩngĩ 0707 177 177. Kameme kayo kamoiga tukigacĩrithia ndugu itu ona muno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kabiti 92.3 FM mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Maono Lands Limited. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga na nĩkĩo ithuĩ Maono Lands Limited tũrakũrehera Joska Heritage Gardens gũkũ nĩ Kagudo Road na plot-inĩ cia 50 by 100 na iria tũrakwenderia 500,000 na warĩha cash tũgagũcokeria 50,000 hau no urute deposit ya 200,000 icio ingĩ ũrĩhe oro kahora. Ofa ĩno ĩgathira mweri 5 December. Tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82 0701 82 82 82 todo mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Big things may come in small packages. Na rĩu no wĩkenie ũrĩa ũkwenda. Introducing YouTube Shorts. Njĩra njerũ ya kwĩrorera na gũthondeka video nguhĩ. Thiĩ YouTube na ũthure short. Wĩonere ũrĩa mathako marathiĩ. Ũmenye njĩra itiganĩte cia kũruga. Wĩonere video cia gũgũkenia na mangĩ maingĩ. Kana ũthondeke video ciaku we mwene. Tuonie ũrĩa ũtindaga. Twĩre wĩra waku. Tuonie ũgĩkatika. Do the lip syncs. Shorter is better with YouTube Shorts na Safaricom. Cagũra YouTube 1 GB bundle na no ciringi 10 tu. Thiĩ kwĩ my Safaricom app kana uhure *544# kugura bando yaku ukenerere the shorter side of YouTube. Mwelekeo ni internet twin-one. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Tenbo wingine. Ai, shompili ala. Boss, na ido inatoka wapi? Mwanzo siku hizo usikie ukilifa mse, a download Zenka then a register, unapewa 10 bob pap. Alafu akichukua first loan yake, unapewa 200 bro. Na hiyo loan ya first, anapewa na 0% interest. Walai, hizo maashu na masumbili mazina ukotaka zote. Rifaa rafiki zako kudownload Zenka app na anapojisajili upate bonus ya 10 bob. Na akichukua mkopo kwa mara ya kwanza, unapata bonus ya 200 kutoka Zenka. So, the more you refer, the more money you make. Zenka, smart loans for smart people. Kweru ati ya Linda, niki utaroneka wi mukenu. Ai, kaya tari kurigwo kiria nguhanda, ndiyo kuria nguruta mbeca cia mbegu na fertilizer. Na urenda kunjira nduiguite uhoro wa tupande by 1 acre fund. Aya mahianaga mbegu na fertilizer kuri arimi. Kuri ni makobithanagia. Ni, no ugure na thire kuhitukira field officer kana ugure kuma nduka-ini ciao cia tupande by 1 acre fund, nduka yothe hakuhi nawe. Mena indo ciothe cia urimi murimi angienda kwina fertilizer, mbegu, mbombo cia kuhura ndawa na indo ingĩ nyingĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora wao ri ukiri mwega piu. Rĩu arĩmi no meyandĩkithie nĩguo maheo mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia kũhanda, fertilizer na indo ingĩ cia ũrĩmi, magũre cash kana na thire kuma tupande na 1 acre fund. Hũra *689# kana ũcerere field officer kana nduka ya tupande by 1 acre fund hakuhĩ nawe. Tupande na 1 acre fund. Wambĩrĩirie cukuru ũyũ nĩguo ũkorwo wĩ cukuru wa mwanya itũũra-inĩ rĩrĩ nĩguo? Tondũ nĩ ndanogetio nĩ ũrĩa cukuru irutaga wĩra gũkũ. Ndendaga kũhe arutwo gĩthomo kĩega biũ. Gũtigĩrĩra arutwo akwa othe nĩo maratongoria gũkũ guothe. Ndũkĩyandĩkithie na Mwalimu Plus Learning Management System. Ate? Mwalimu Plus Learning
mwega fiyo na cukuru ciothe. Mwalimu Plus nĩ ĩratwarana system ĩrĩa ĩho ya gĩthomo na ĩhotithagia arutani na aciari kũmenya ũrĩa arutwo marathiĩ na mbere kĩmathomo na oho kũmahe indo ciothe cia gũthoma. Oho cukuru weyandĩkithia na Mwalimu Plus nĩ maraheo tablets na softwares, ũguo matigũtinda makĩgũra indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your student and parents an edge over others. rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Dhahabu Land Limited. Kaya kego werera dwake moime Misiri magege kanani orori molaka bina uke nairia sheni duru nairima taigoro revata onate nwere vata Kenya ne kanani kaya tuete wanda maigari mokagamo neigwe Chris wereva mwe maigana motionaga orori wagira onaigwe ne twagira Shoke Misiri, tutore tukanani, wahuria nandie, shako huria shabira, toge nyokera, netonga nyukaya. Igoro rebata, ona de nuerebata, toma vera monene, gaya ke me hariria. Take gada kenene toige twatu tokome oshara neigoro ya hara ne twahara Kenya ne kanani kaya twete Maya maigari mokagamo neigwe Chris wereva mwe maina na motionaga orario yo wagira onaigwe ne twadira twesha bia Misiri totwane tokanani rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited nĩ marakũhe early Christmas offer. Hĩndĩ ĩno marakũngũĩra mĩaka 6 ya gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku wonjoria-inĩ wa mĩgũnda. Broti ciao iria nĩ Zani Gardens Phase 4 Malindi. Rĩu marakũhe na cash offer ya 50,000. Oho no ũgũre na installments kũrĩa thogora nĩ 85,000 ũkaigĩrĩra deposit ya 25,000 balance ũkarĩkia na mĩeri 6. Broti ici cirĩ o ndagĩka 42 kuma Malindi CBD ũgereire barabara-inĩ ya Salagate bypass na cikuhanĩrĩirie na Wero Technical College na Global X Solar Power Project. Kubook broti yaku shera waficinĩ ciao Dhahabu Greek Towers Ruiru kana Elika Plaza Thika. Na no hũre thimũ ĩno 0707 177 177. Kameme wĩ wa bata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme kariũ ka mũingĩ kariũ gaku uge waku na woni waku tukawamũkĩra na ngatho na rĩu nĩguo tũmatirĩ gwitũ makĩria nĩtũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke kayo ka mũingĩ kuma Kirinyaga Kirima Bogo Kiajahe oginya mũtambũrũko wa Nyandarua nyũmba ya Mobi ũyũ mwago witũ Kameme FM, Kameme TV na K24 Plus. Juma mothi no turakurehera mwago witu Nikoria Anzana Grounds kung'ethanĩra na Two Rivers Mall. Mwago witu togoretio nĩ Josega Tutura Kamoko DJ Faxo Odomwe na Caribbean. Na oho nĩ ũkanegererio kĩgoco nĩ Garuye Junior na Sameirogo. In the mix DJ Dibu na MCB Gathufa Man. Mwago ũyũ nĩ ũrũgamĩrĩirwo nĩ Mumford Homes, Finsco Africa na Zaidi Maize Flour. Nĩ Juma mothi
Nzana Grounds na kuingira ni regular matano majo na VIP girie mwana matano Mawito utuye weshama Bas tumekwisha rejelea sasa, tupige mpaka tuende kwenye touchline. Nigetha tuthimo horoine before then reke twarie na mundu ungi Makagery nigetha tukigwa rio the mena bia. Na no ciringi gana rimwe turekera hari M-Pesa paybill number 880091. Yes, 880091 account ni kiungo kana ni letter K 880091. Na letter K yodukie kiroga Magera Kameme. Hello sasa. Ucio ni Jedida Joki Godho. Mambo sana. Hey, we ku Kenya no niguo kwina heho. We uraigua katawi kina-ini cia rugari. All right. No kuraura de ha muranga mathio ya. Okay. Ni tugire andu matume igana nawe ndona ni witumire gutuma. Na mitukiri. Ndio gwathika. Niona riu mundu ria gunikaga. Congratulations Todo. Newe hotanira ngiri magana matatu na tukuongerere ngiri 50. Yes. Pongezi sana nawe ni tondu wa gwathika na ni wakiona riu kugeria no kuo kuhota. Nima. Umaici gwika atia nacio mbeca ma. Ngiri magana matatu ma 50 weekend imwe. Ndaiwa kadasi rolengi. Pongezi sana Jedida. Thank you no. It is so na when you kuya besha ta icio get transfer thimu ya Jedida ho nigetha maranagiria na Adomi nigetha Adomi ya mubango ya ciko igira ciothe ekumukira besha ciake ciothe no korwo niwe gukorwo na tugikuhurira thimu ona nduri waigua ringi thimu ge transfer ore mundu aiguaga atireke thimu yaku ikoma ya huru kuma na guku gacoke ga transfer ugu you know so good to have these experiences do tumeciringi igana uratuma kuri M-Pesa paybill number 880091. No coke wine Makagery kana ume uinuke urenda ate ndugiakie gita yako ndirake ino takitie gita ka ni kuruma urenda kuruma na kani ate tukaende na mwaki nawe bas wewe raji mwana ore ko by the way tukwirira kuri ongethi kuria nwagithwo ni John Praise msanii wathire ko bwana Johnny tuikirie mbogo njeru kama ukaire tugako kuona ndikoi ndakarore na ngoci yothe 45 degrees rora wone ni kerutanie ritwa riako kana ni wini ayae hutia wega tahutia guigua ria gutuma na tikorwara mwandu awini nigo thukio ni wendo tikairo tawe nikerutani uragwa ndiragwa nikerutani ugatheka tikio ndirage kenda riwe ukiri brother ya biro akiri kio ndirenda to nikeru nigatha gatheure na ni mundu abagia kweruha iniuru ala agitheuka ndiroe research yo wekire ko kwaria mawini ni ngwendete ni Simon atikia maheni na wenda we murio ta uki ni kiongoro koigwe gituma haya hutia wega tahutia woigwa ria gutuma na tikorwara mwandu awini nigo thukio ni wendo yani aya urugo mandevu auganirwa mukenie muno atiri no nginya oke choma vira nigetha ruigwo muthe hwaine akuje asante sana urugo mandevu augeithirio wawe rwa pakirandi mwendie munene wa mitoka ya rimwe ngenyihia hwae gwito nie ndithikagira riko-ine mami akanjoria neke kioru ngaria gweta no wini haya hutia tuma
gũtuma na tikorwara mũndũ awini nĩ gũthuka thũkio nĩ wendo. Yes, na no wega mundu aririkane umuthi uga wenda gwikenera bio ikeno waku acienda cienda ugakorwo na kanyamu mondo kindu mondo hena andu mena mateta ni ahiki ndwihoire arume rutha ndakiuga waigua mundu rume ndanoka tene na mubira wa ikuindo na Qatar ni hindi urekiranwo agacererwo kidogo ndakarehwo tawa uteru hahe karo rugate mimi ndio huyo napenda football, my husband apendi uguo riu ni ugucererwo no kiuri tio hanagirwo tatuire nugu arenda urenda ucererwo ari we uinuka kwao TV kwena nyumba ona ya KBC atena KBC eterero ni ya KBC eterero ni wa KBC ona DSTV ni riu gukire kana DSTV ona nginya thimu ni ukikirorera sawa tariu ugikorwo na app ino ya K24 ndukwirorera muviro ucio K24 Plus app K24 Plus app ugikorwo na highlights cio the teke by the rora ire macio ire mwere cia kuhurwo ni baba witũ nĩ gũtindia ng'ombe itarĩte ndindĩte hanyũrũ gĩri-inĩ haya hutia wega ta hutia wĩigua rĩa gũtuma na ti kũrwara mũndũ awini nĩ gũthuka thũkio nĩ wendo. Jumia wa buroti deia Thengio tucemanie choma vira hwaine. Asante sana. Riria wonaga ngioka kwanyu kuhoya cumbi na cukari timami akoragwo ndomite ndokaga kwanyu noguo muone haya hutia wega ta hutia woigua ria gutuma na tikorwara mundu awini ni guthuka thukio ni wendo. Ngai niwe oheaga mundu ninge nawe atunyaga mundu ndahoya ndukandunye gaka na ritwa ria ithe na ria mwana haya hutia wega ta hutia woigua ria gutuma na tikorwara mundu awini ni guthuka thukio ni wendo. Rora ire macio ire mwere cia kuhurwo ni baba witũ ni gũtindia ng'ombe itarĩte ndindĩte hanyũrũ gĩrĩ-inĩ haya hutia wega ta hutia woigua ria gũtuma na tikorwara mundu awini ni guthuka thukio ni wendo. Hutia bio woigua riria wonaga ngioka kwanyu kuhoya cumbi na cukari timami akoragwo ndomite ndokaga kwanyu noguo muone haya hutia wega ta hutia woigua ria gutuma na tikorwara mundu awini ni guthuka thukio ni wendo. Aya natigara ndekanya tuthie thaa mũgwanja. Ngai niwe oheaga mundu
mundo nagatumika ndahoya ndukadunya gaka na ritwa ria ithe na ria mwana haya hutia wega kahutia woigua ria gutuma na tikorwara mwandu awini nigo thukio ni malabra maupendano mwogo wake kabura unasema inagwaka moto. Asante ndiraine iria ndukuria azizi haria rwaka. Yes kaidrakio na andu mathunguthĩtie ũguo nĩ hega andu wa banana ni aini na mucatha nĩ Friday magicemanagia hau Azizi Steak House na mbugi yake gwaru ndĩramaringĩire rũu maraiganĩra. Asante sana na ikitigirire kesho ithi thaa mugwanja ndukeho hena jamu no gaguririkanie kuri otene ati twina besha 300 na bonus ya 50 turashiniana in exactly 3 minutes. Tomashirigi igana rimwe business pay bill number ni 880091 na account wikire demo K kameme mwisho magudu tigire tukufanya karesi wa boy hujambo gaidaneria maeneo ya kwanyu uno wakige haya ngaro ya afande maafisa wote wa polisi mpote mlipo mmesalimiwa. Sergeant senior sergeant wa Shira Bidiria Major Mukame a chief inspector wa Shira ndiritu wa Shira hakimu wale wa gathirwa ona wetiki horoiga ziandamane sawa goge wa mangu ikairi atia kwena mbavo tu ama kumeanza kukaji mukora mukuhiririo mututumura na hau mwandu andoka na njere ate wandoka ndiga gitumi kona watiwe maito wa Ciru mbere yaku ndare no ngedete ngeninira magethia ndiamenyire ona ndimuhorete ndogonye mundu gitwo Beth Gitonga actually itagwo head girl kana hard nuts Beth Gitonga head girl kana hard nuts kana aka hard nuts ndio ndio matanyita maundu na yenu na mena mundu gwitwo Benja niwe dereva wa KDD 027T geithiria mundu gwitwo Roba no wa Johi ni engineer na Biwot ni surveyor. Yes na ma technicians all the ISS Meta asanteni sana. Ukimenya na dia ndamukorire rirota akiendia tumandathi ahenjete tarokonda ahenjete magego akahenja nginya mato gathimira ngiona athondekwo atendera niĩ ndamuramire imora makigaga na kiakine makigware ndari ndamuinokia gwakwa ngemuthondeka gitendera irio turi maguta mwiri ukigia na rugari kanyama gatagaga nginya kimeria madiaba akiona gya kuhiuragia kionje kirumaga muhiuhia ndari na gya kuhiuria ona ke agithiere na agioka aha gota agioka then all of a sudden ukimuhiuhiria all of a sudden tumaguta tuirio tukarage na tumaguta tuingi we na gitunguru maguta ni masaradi kanyama gatiraga gakutaga gaikioho na mwambiririe kwamba kumugurira ngarango kilo akigucuka wewe ndamuigeire saruni tohũthanĩrie mathĩna ngai akĩmĩrathima mbeca cikiro atambũra atherathera maitho akiona niĩ ndirĩ bata na no niĩ ndamuramire ngĩmũra makĩngaga na kĩakĩne makĩngware ndari ngĩanjia kũmonaga na rĩrĩ na kĩmona gĩkĩ gĩthomaga news nyona gĩgĩthoma news gũkũ ngĩanjia kũmonaga na imona irĩ
kemwe mathaa ukamenyithio ni Petals Kenya thukuru riratigirira matanya maku ma mwaka wa 2022 ni makinyanira amureu mena funga mwaka na DL Road Safety Campaign ukinyaniria kiondo kia utuika dereva mukindiriku weyandikithia hindi ino ya campaign ya funga mwaka na DL na Petals Usalama Foundation makumagaria na free vehicle maintenance course na road safety skills kukia metino ya farafara masherere Ruiru Githurai 45 hakuna roundabout Nairobi Capital House kurigania na Ambassador Kiambu Petals Plaza na Koge Koige masherere nenda-inĩ cia ukinyanĩria Facebook Petals Driving School and Computer College Kenya website www.petalsdrivingschool.co.ke Thibone 0721328383 Ithano inya ithatũ igĩrĩ ĩmwe kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayo ka mũingĩ. Sisi tumetoka kwa siasa. Mimi nimeongea na hivi viongozi ya mlima, nimemwambia huyu kanini kega wampigie kura. Sio wamempigia? Tungetaka tuseme bado ni mapema katika hii harusi. Nchi ya maumau ithuĩ tũtihakagwo majuru. Mũratũragia thirikari mũratwĩra ni mama boga na umeko tuorioke tũcokie ciana nda kana tũcitware ko mũhecimiba. No rĩu nĩ ng'aragu yongererwo tondũ ta rĩu andũ arĩa mekuo mũthĩ tũkũrĩa kũ. Oma wĩigĩrĩrĩku no camba anyitĩte rũhonge-inĩ rwa wonjoria na ndini kũhothania kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria arĩa magomeirwo nĩ ng'aragu na thirikari irahinyĩrĩrio ĩrũngĩrĩrie rũhonge rwa maabitha a traffic gũkũ bũrũri-inĩ. Irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja irĩ cia mĩaraho na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Ũrĩ mwega njĩtagwo Dan Wainaina. Onjoria ene mĩkawa atongoria ndini hamwe na atongoria kĩũteti kuma mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya kũhothithania mbeca cia kũgũra irio kũrĩ andũ a mĩciĩ ĩrĩa ĩhatĩrĩirio nĩ ng'aragu mwena ũcio. Wambũgũ wa Gĩthĩnji nĩwe mwandĩkĩtwo wa mohoro na nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Akĩaria na andĩki a mohoro thutha wa gũtongoria mĩhang'o ĩyo, mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara augĩte irio iria thirikari ĩkoretwo ĩkĩheana nĩ nini mũno na itingĩhota kũhũnia namba nene ya arĩa mahatĩrĩrĩkĩte nĩ ng'aragu gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ũguo makona bata wa kũnyitanĩra na kũhothithia irio nĩguo mahote gũkinyĩra namba nyandandũku ya arĩa marabatara ũteithio ũyũ wa irio. Ng'aragu gũkũ nĩ nene mũno, tũrahetwo tũirio tũnini mũno nĩ thirikari tutanakinya handũ na tũgĩcokagia ngatho. Nĩ njũrĩtie na nĩ njĩrĩtwo nĩ ngũheo irio ingĩ next week. No Naivasha kũringana na ũrĩa igana na kũringana na atĩ nginya kũrĩa kũrĩmagwo na kumaga irio gũtirĩ kĩndũ. Tũrakiuga atĩ twarie na andũ a biacara gũkũ, twarie na kanitha na arata na andũ othe ene Naivasha arĩa mangĩhota. Mũndũ ũrarĩa na gatigia tũngĩ fridge kana kavadi agaĩre ũcio tarĩ tondũ ũira ũrĩa ndĩ naguo nĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mararĩra ona nĩ kũrĩ andũ amwe ũraigua mũndũ agĩkwĩra ũyũ nĩ akwĩruta muoyo nĩ ũndũ ũrĩa ciana ithĩnĩkĩte. Munini wa county commissioner wa Naivasha Mutu wa Ciru augĩte makĩria ma family 10,000 nĩ cihutĩtio nĩ ng'aragu gĩcigo-inĩ gĩkĩ, agĩthiĩ na mbere kũrutĩra mũkana macibũ arĩa megũkorwo makĩroria irio ici mĩena ĩrĩa ĩtabatiĩ. We want to commit to support. I can assure you ile chakula itapita mikono yangu na Madam Catherine na wengine, we shall with integrity itagawa. I can assure you haiwezi kuuzwa ikiwa kwa mikono yangu. It is not foreseeable. It is not easy. Ukiuza umeshauza kazi yako. That is if a chief is involved. Na kama wewe ni muzika, hata wewe utajua mahali unaweza kulipa faini. Serikali inahitaji pesa sana. Wakati tulifanya utafiti tuliona kama tuna familia 10,000 ambazo zinahitaji chakula. Handũ-inĩ ha Kameme Kayo ka mũingĩ Naivasha njĩtagwo wa Mbogo wa Gĩthĩnji. Na mũingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũnyitĩte mbaru rĩendekithia rĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki na kũrĩa macibũ anini marĩtanyagwo kũnyitanĩra na maabitha borithi muoroto-inĩ wa kũhũrana na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri, ona gũtuĩka macibũ na anini ao arĩa maranĩire na mwandĩki wa mohoro mwena ũcio George Kimani na arĩa matanenda kũgwetwo maugĩte atĩ nĩ mabatiĩ kuongererwo mĩcara ta ũrĩa thirikari ĩrĩire maabitha a borithi. George Kimani arĩ na riboti ĩno. Nĩngwenda kũnyita ũhoro ũcio mbaru mũno. Wa mbere macibũ wĩra ũrĩa marutaga nĩ wĩra wa bata mũno, no nĩ wĩra riski mũno tondũ wa mbere meragwo manyite bangi mandirũ na mĩkora thĩinĩ wa matũũra-inĩ, na kerĩ matirĩ na security o ene.
Professor Kithure Kindiki wate macibona nini yao makoragwo na maabitha a borithi arĩa marĩrutaga wĩra rungu rwa muoroto-inĩ wa kũrũa ciĩko cia wĩkinaĩ. Niĩ no ni support horo wa Cibo kũheo borithi nĩ tondũ maũndũ marĩa makoragwo magĩkĩka na kũrĩa icagi-inĩ Cibo na nini yao nĩo makoragwo moĩ nĩo moĩ mĩkorane yao. Cibo makuhĩrĩrio magĩe na borithi tondũ Cibo nĩo makona wĩra ũrĩa mũritũ mũno tondũ Cibo nĩwe ũrĩmenya nginya kũrĩa arĩthiĩ gũkũruta kaũndũ gothe gagĩtĩkĩka Cibo nĩwe ũkoragwo wĩ wa mbere kũmenya. Hamwe na ũguo angĩ nĩmendekithĩtie atĩ macibona nini yao matuĩke a kũheo mĩcinga. Ningĩhoya maheo nginya bunduki macoke matoro training na maheo ngari cia kũruta wĩra. Insecurity nĩ kũndirwo nayo perpendicularly. Training ĩno nĩ ya kũmenya kũhũthĩra mũcinga na kũmenya watho na kũmenya kũndirwo na iciaya no rĩa angĩgĩka hĩndĩ ya ũgwati. Ona mĩcinga teo nĩ maheo mangĩkorwo no yoneke no manengerwo marute wĩra mwega Cibo na nini. Then kuma hau maheo mĩcinga no nao makĩhũthĩre mĩcinga wega tondũ matigagĩticage andũ nayo irabu-inĩ matigathiĩ gũtica andũ angĩ nayo ũguo no matigakĩheo mĩcinga mĩnene tondũ mĩcinga mĩnene matingĩhota kũiga nĩguo mahote kũnyihia ũici wa matikaneo gotora marakĩneo yake gotora rĩ mũnyamũ ũcio ũkuĩte ũguo nĩ mũritũ ũcio nĩ ũkorwo na borithi no Cibo nĩ akorwo na pistol ya kũheka gĩtĩo nginya na ici nĩmekũmũtigĩra ena mũcinga tondũ cira maiya icagi mahũthĩraga thimbu na mabanga. Hamwe na ũguo mũingĩ nĩ ũracora mbica ya mũritũ marĩa maabitha aya matũnganaga na mawĩra-inĩ wao kumana na gũkorwo matarĩ na matharaita. Thĩna ũkagĩra tondũ rĩrĩ Cibo rĩ ndakoragwo na kĩndũ gĩa kwĩnjigati ta rĩu niĩ gwakwa kũngĩũka kũiywo thimũ yakwa ya mbere ngũhũrĩra Cibo no Cibo nginya kuma gwake nyũmba ena thĩna tondũ akiumire na thimũ ndarĩ kĩndũ erĩnyitĩrĩra nakĩo kĩngĩtũma etigĩrwo. Cibo ndarĩ nginya thimũ erwo arutage wĩra na ahũrane na ici na biringi nĩo megũragĩra acoke athiĩ mũici ũyũ athiĩ igoti-inĩ rũciũ magacemania gwake ena banga mũici ũcio ndagũkĩũraga Cibo nĩkĩ Cibo koguo kĩndũ kĩrĩa gwĩka nĩ gosro ndarĩ nyitaga mũici. Maugĩte atĩ itĩo nĩcio ciĩna bata ũtungata-inĩ wao kũrĩ mũingĩ. In fact kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga wĩra ũthũke nĩ kwaga kũheana itĩo. Korwo borithi no ũkĩahe Cibo gĩtĩo na Cibo ahe mũthigari gĩtĩo na marute wĩra me joint maheanĩte itĩo wĩra ũcio nĩ ũkũrutĩka no mangĩaganĩra itĩo wĩra ũcio ndũngĩrutĩka tondũ nĩgũkũgĩa na ũhoro atĩ niĩ ndĩ mũnene niĩ ndĩ mũnini. No na gũkĩrĩ ũguo angĩ nĩmaregete maabitha aya kũheo matharaita. Hagwa ndingĩenda maheo mĩcinga koguo maruta wĩra matarĩ na mĩcinga. Mambe maruta wĩra matarĩ na mĩcinga nĩ kwĩgwa matiraruta wĩra matarĩ na mĩcinga maheo mĩcinga nĩo mekũruta wĩra. Kameme FM ndĩgũkũ Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Nĩtũingĩre kaunti-inĩ ya Kiambu thirikari nĩyũrĩtie gacĩrithie mũrutĩre wa wĩra kũrĩ maabitha a borithi a traffic nĩguo kũhukia mathĩna marĩa magũmĩire barabara nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Zakari Kamau wa Njuguna nake arĩ na ũhoro ũyũ. Ũkinyanĩria wa rĩera rĩega harĩ mũrutĩre wa wĩra kũrĩ maobitha a traffic nĩ ĩmwe ya njĩra iria cingĩhukia mĩtino na mathĩna barabara-inĩ. Samuel Kariuki nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa gũthomithia mũingĩ ciũgiĩ ũgitĩri wa mĩtino barabara-inĩ rwa Parkside Road Awareness na arĩ na ũhoro makĩria rĩrĩ bũrũri ũratanywo kũnyitanĩra mũthĩ wa kũririkana arĩa magurarĩte na angĩ magakua kumana na mĩtino ya barabara. Mweri 20 ũyũ nĩ tũkoragwo na kĩririkano kĩa andũ arĩa makuĩte mabarabara-inĩ na nĩ tũkũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ Kiambu twarĩ na medical camp na nĩ twaririe na matereba na makanga na andũ arĩa angĩ na rĩu rita rĩrĩ mweri 20 Sunday tũgakorwo Kajiado. Borithi ciagĩrĩire nĩ gũkorwo ikĩpatrol bara cihetwo ngari koguo nĩ twagĩrĩire nĩ kũruta borithi ici barabara kũrũgama handũ hamwe. Ningĩ rĩ ona ti wega kũrutinda marũgamĩte handũ hamwe nĩ ũndũ wa riũa rĩ no rĩramathũkia. Ngari ĩrutaga poison ĩgĩka atĩa ndogo yao no rĩu mũthigari atindĩte hau riũa na poison ĩyo ũgĩcoka kũrora mũthigari ũcio gĩgĩkinya mĩaka ĩngĩ agĩkinyia 80 kana 70 ona ndaramenya mĩrimũ ĩrĩa kũrĩa arutire. Kariuki nĩ arendekithia kũmũrĩkwo kwa matawa marĩa magathĩkagwo ngari-inĩ mũgarũ na watho. No rĩu gũngĩkorwo na patrol ĩrathiĩ karũgamia ngari na nĩkĩo ũrona tũtũraga tugaga ũhoro wa matawa maya ma borithi ma red and blue gwĩka atĩ ngari nginya private rĩu ona ndũngĩmenya no ũrakũrũgamia mũici kana nĩ mũndũ ũngĩ ũrenda ahũtũke. Rĩu ona nĩ twahuanire ta tũtamenya kĩagĩrĩire nĩ gũkorwo gĩa thigari na kĩa borithi na nĩkĩ gĩagĩrĩire nĩ gũkorwo kĩa raia. Mũcingo wa mohoro ũtwerekagĩria o kũrĩa marĩ tũkamarekereria gĩtaũ mbemba-inĩ. Kaunti ya Kiambu kamamũkĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo ya 101.1 FM. Niĩ njĩtagwo Zakari Kamau wa Njuguna. Nĩ ngatho Zakari Kamau wa Njuguna. Ndũrĩrĩ cia rũgongo rwa bũrũri nĩ igunĩkĩte na kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 1.5 thutha wa kũiyũkia thũgũrĩ njerũ ya rĩera rĩa carbon, ũndũ ũrĩa ũkũmateithĩrĩria kwambĩka tabarĩra cia ũkũria. Thũgũrĩ ĩno yumanĩte na ũramati mũbacĩrĩre
Gĩtawa wa Wanjikũ nĩ aharĩirie riboti ya mwanya ĩgiĩ thũgũrĩ ya rĩera. Gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana gĩa bũrũri kĩ rungu rwa mĩtitũ kĩoneki gĩa thirikari arĩ gũkĩambatĩria nginyagia gĩcunjĩ kĩa 30 gũkinyĩria mwaka wa 2032. Mĩtitũ na mĩmera ĩngĩ ĩkoretwo ĩhananĩtio na mahũri nĩ ũhoti wa gũtheria gas ũgwati rĩera-inĩ iria irekagĩrĩrio nĩ kambuni cia ũthondeki wa indo citiganĩte. Gas ĩmwe ũgwati rĩera-inĩ nĩ ya kamboni, ihumo ingĩ ciayo arĩ ngari iria cihũthĩraga ndithũrũ na betũrũ, ndege igĩtuĩkania kũndũ na kũndũ ciara cia gĩko gatagatĩ ka ihumo ingĩ. Na nĩ ũthũkangia wa mĩtitũ kwa ihinda iraya gĩcunjĩ kĩa gas ya kamboni na ingĩ ũgwati gĩthiĩte na mbere na kwambatĩra na gũcũngĩrĩria ũcenjia wa rĩera. Ataalamu a rĩera marauga atĩ kuma mĩaka ta 40 mĩthiru 1970s gũka rĩu nginya rĩu temperature yongerekete na kĩndũ digrii 8. 2.5 million livestock have died in Kenya this year alone. Ũcenjia wa rĩera ũkoretwo ũkĩhutia na njĩra nene rũgongo rwa bũrũri kũrĩa ndũrĩrĩ ciĩkuruhanagia na ũrĩithia wa mahiũ. Na rĩu kahũa kaonekeru thutha wa kwamũkĩra mamirioni ma mbeca nĩ kũruta gasi ya carbon mũigana wa kilo bilioni 3.2 kuma rĩera-inĩ. Mwaka wa 2020 waliweza kuuza tani milioni 3.2 ambaye iliwapatia zaidi ya bilioni 1.5 ambaye wanaendelea kugawa kwa sasa kuweka katika miradi zao za jamii. Mũbango ũyũ ũratwarithio na mbere nĩ gĩkundi kĩa NRT na aikari a kaunti cia Laikipia, Samburu, Isiolo na Marsabit gĩgĩkuruhania conservancy 14 iria nĩ mũigana wa eka milioni 4. Community wanafurahia kwa sababu walipata pesa na ajui ametoka wapi, wakasema Mungu ndiye ameleta kwa sababu ni anasema ni hewa. Hatu hakuna kitu tumeuza. Thũgũrĩ ĩno nĩ makĩtie na kũgegia aikari a mwena ũyũ ona gũtuĩka mathiĩte na mbere na gũteithĩka. Hii shule yetu ambayo imebenefit na hizo bursaries ni shule karibu 8 na zile pesa zimeenda kwa bursaries katika jamii 3 niliwaambia 1.5 kila shule ilipata. Alafu hii shule ya Samburu walitenga 400,000. Kwa hivyo ni 3,900,000 ndio ilienda kwa bursary. We have done a borehole, drilling a borehole, equipping a borehole, doing a 6-kilometer piping to bring water to the lodge and even security headquarters where our rangers stay. Mbeca icio kũrĩ kambuni iria cirekuruhania na ũruti wa gas na arĩ njĩra ya kũmĩruta rĩera-inĩ. Kambuni ici ikoretwo ikĩrĩha mabũrũri na ndũrĩrĩ makĩria gĩtarũ kĩa Afrika arĩa marathiĩ na mbere na kũramata mĩtitũ na mĩgũnda yao. We have just completed the verification of the carbon credits for 2017 to 2020. And so those ones are also ready to go to the market. We are selling at the international voluntary carbon markets through a partnership we have with the US. Kameme FM kona ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ wa Wanjikũ. Ngatho cia mwanya Gĩtaũ wa Wanjikũ na itanaumĩra ngũririkanie mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ World Cup irambĩrĩria mũthĩ wa rũciũ kiumia tarĩki 20 bũrũri-inĩ wa Qatar. Timu iria ngũthi thĩ ng'ima nĩcio irahĩtahĩtanĩra gĩkombe kĩu kĩa World Cup, na ithuĩ gũkũ kwa Media Max tũkĩnyitanĩra na Radio Africa Group harĩ gũkũrehera monanio macio ma World Cup ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũndũ gũtiganĩte. Na rũciũ tarĩki 20 no wĩkinyie Two Rivers Mall kana Greenspan Mall gũkũ Nairobi kwambĩrĩria thaa 7 wĩrorere kwambatĩrio icuka kwa mbĩtĩka cia World Cup, na thutha ũcio wĩrorere ngucanio gatagatĩ ga timu ya Qatar na timu ya Ecuador. Kũingĩra kũndũ kũu Two Rivers Mall na Greenspan gũtirĩ na marĩhi. Nĩ ndauma njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Rĩu Star Times marakwĩyũrĩra ikeno mama thigũkũ ĩno. Rĩrĩa package ĩrĩa ũrĩ wambatĩrio package ĩyo ĩngĩ ya igũrũ gwa thikũ 15 ona documentaries, ibiri cia ciana, mathako kũrĩa hũthĩria aerial decoder warĩhĩra nyota bouquet mweri ũmwe ũraheo thikũ 15 cia kuona basic bouquet o ũndũ ũmwe na basic bouquet gũthiĩ classic bouquet, na warĩhĩra classic bouquet ũheo free subscription ya thikũ 3 movies, hũrani, drama na thinema cia wendo. Harĩ customers adish rĩhĩra mweri ũmwe nova bouquet wamũkĩra thikũ 15 kuona smart bouquet o ũndũ ũmwe na smart gũthiĩ super bouquet, na warĩhĩra super bouquet ũheo free subscription ya thikũ 3 na thogora wa ũrĩa. Rĩha ũmũthĩ wambatĩrio gĩkĩro. Star Times, enjoy digital life. Aha! Maũndũ
cheza sita wehotanĩre nginya maita ngiri 5 ma beti yaku teke. Yes, nĩ hũthũ o ũguo tu. Oya thimũ yaku o rĩu, hihinya *675# ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma ciringi 50 tu, wehotanĩre nginyagia maita ngiri 5 hau instantly. Cheza kama wewe na cheza sita, wĩgĩre mweke mũharĩ mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB license number 880. Mafundi. Yes boss. Kuna kazi kule tulikuwa last week. Franco, umechanjwa? Hapana boss. Clinic iko mbali sana na lazima niende kazini. Watu kama Franco tunawaambia nini? Unajua lazima nipande matatu 2 ama 3 ndio niende. Okay, sawa, nyamazeni nimewasikia. Nitachanjo. Pata chanjo, tuwe chonjo. Chanjo za COVID-19 ni salama na sasa zimefika karibu nawe popote Kenya. Chanjwa na timu za chanjo ambazo sasa zinafika kwenye mtaa wako au tembelea kliniki iliyo karibu nawe. Chanjwa leo kwa sababu ugonjwa wa COVID-19 bado upo. Pata chanjo, tuwe chonjo. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya kwa ushirikiano na PS Kenya. Hakikisha Petans Driving School and Computer College, thukuru wa ũtereva wa high standards, kuria uvundithagio ũgatuĩka a competent driver. Rĩrĩ twerekeire kũhinga mwaka, nĩtũkũreheire funga mwaka na DL Road Safety Campaign, ĩrĩa ĩrongoreirie kũhukia mĩtino ya barabara. Wĩyandĩkithie Petans wĩgwatĩre mweke wa kũbundithio free basic mechanical course, road safety training, traffic act orientation na customer care. Nĩ Petans Usalama Foundation hatarĩ marĩhi. Tucerere Kiambu Petans Plaza, Gomu hakuhe Cooperative Bank, Lemuru wa Marema Building, Eastern Bypass Kamakis, Kiriaini hakuhe Family Bank, Kavati, Kamwangi hakuhe Nathoko na Koge Koigi. Kwegwatara offer, andika kiwa Petans, utume kure 40855, SMS yatari marehi, ningeno yandikivye kuhetokera thimo yaku, kugerera *483*4#, limone 0721 328383. Kameme Weekender. Sunday no yokite tariki 20 mweri uturi, Bishop Michael Wanderi nĩarakũnyita ũgani kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town muthenya wa mahoya ma kũmomora mĩthingi yothe mĩũru thĩinĩ wa families ĩrĩa tũragia andũ na mĩrimũ na ndwari na gũtũma matũre thutha maũndũ-inĩ ona kũhinyĩrĩrio nĩ mathĩna na mĩnyamaro ĩtathiraga. We wĩrirĩrie kuona ũgarũrũku thĩinĩ wa family ona mũtũrĩre-inĩ waku, nĩwoka tũmomore na tũharaganie mĩthingi yo mĩũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ Sunday no yokite kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town ni kung'ethera poster thutha wa KK Towers kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Kameme Weekender. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ, wĩgiritanie na kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020312110 kana 0707670977. Mbogi ya EPL reu mwe sorted. Game ciothe 340 cia EPL reu cie live thĩinĩ wa K24+ app. Ndukae tũkũne nditimũrano ici. Timu yaku nĩ gũtambũrwo kana nĩ gwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24+ app. Dhahabu Land Limited nĩ marakuhe early Christmas offer. Hĩndĩ ĩno marakũngũĩra mĩaka 6 ya gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku wonjoria-inĩ wa mĩgũnda. Broti ciao iria nĩ Zani Gardens Phase 4 Malindi. Rĩu marakuhe na cash offer ya 50,000. Oho no ũgũre na installments kũrĩa thogora nĩ 85,000 ũkaigĩrĩra deposit ya 25,000 balance ũkarĩkia na mĩeri 6. Broti ici cirĩ o ndagĩka 42 kuma Malindi CBD ũgereire barabara-inĩ ya Salagate bypass na cikuhanĩrĩirie na Wero Technical College na Global X Solar Power Project. Kubook broti yaku shera wafici-inĩ ciao Dhahabu Greek Towers Ruiru kana Elika Plaza Thika. Na no hũre thimũ ĩno 0707 177 177 o rĩngĩ 0707 177 177. Petans Kenya, the certified and verified driving school in Kenya. Hihi no wende kwĩgĩra driving license mwaka ũtanathira. Petans Kenya.
Kamaigi makureheire funga mwaka na DL Road Safety Campaign gutigirira niwe gwatira driving license mwaka utanathira ndukoro ni mweki uyu mashere hogere ciota Githurai 45 hakwina roundabout Nairobi Capital House kurigania na Ambassador Kiambu Petans Plaza Kasarani hakwina Equity Engineer Gilgil na kowe kuigi weyandikithie omothe kuthira thimu yaku oihinye *483*4# oromerere makinya thimu ni 0721 328383 kana 0705 050504. Kameme Classifieds. Management ya Kantafu niratagadhira amemba othe ati marihi ma kuruta taito ni maguithitio thogora kuma ngiri 80 nginya ngiri 60 na transfer ikaguithio kuma ngiri 50 nginya ngiri 45. Ofa eno irathie na mbere nginyagia December 21st. Oho Kantafu ni marakumenyithia ati kuma mweri 1 January 2023 area othe mena certificate cia phase 2 to phase 7 na icunjĩ imwe cia phase 8 10 nginyagia 14 moke marihe taito todo certificate icio itigatamburekana kwanjia January 2023. Cera ofisi cia Kantafu Nyamakema Mariam Arcade Building Crossroad kana uhure thimu namba 0789938583. Kameme Classifieds. Niugietoniria mugundaini waku wa bebe Maximus ni dawa kuma Amiran iria ninagaria mithemba yothe uhuhagira bebe itanamera kana ukahuhira riria bebe ciamera na bebe ciaku itingithuka. Maximus ina dawa ithatu iria itomaga ehurane na ria nginya riria ritaiguaga dawa rigathira kaimana. Hura Maximus teri-ini muigu niguo irute wira wega. Utumagira mililita 300 hari lita 20 cia mai kana lita 3 hari eka imwe. Wona wahuhira Maximus ndukona ria mugundaini ucio nginya bebe cikure. Maximus yonekaga Agrovet na ithimi kuma lita 1 5 na 20. Uhoro makiria hura 0732457924 kana 0800720720 hatari marihi. Kameme Classifieds. Healing Jesus Campaign ukireherwo ni Evangelist Doug Howard Mills na Christian Community ya Nyeri ni maramwitira thiku ithatu cia crusade nene muno iria gakorwo Kamukoji Grounds Nyeri kuma tariki 2 Dithemba o nginya tariki 4. Crusade iria bagia thaa 9 hwaini o nginya thaa 1 cia utuku. We murwaru ni ugoka witikitie ni thiku ithatu cia Powerful Crusade kuria Kamukoji Grounds Nyeri kuma tariki 2 o nginya tariki 4 Dithemba. Inyuothe muri anyiti ugeni. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na kameme kayo ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020312110 kana 0707670977. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Dhahabu Land Limited. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited nĩ marakuhe early Christmas offer. Hĩndĩ ĩno marakũngũĩra mĩaka 6 ya gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku wonjoria-inĩ wa mĩgũnda. Broti ciao iria nĩ Zani Gardens Phase 4 Malindi. Rĩu marakuhe na cash offer ya 50,000. Oho no ũgũre na installments kũrĩa thogora nĩ 85,000 ũkaigĩrĩra deposit ya 25,000 balance ũkarĩkia na mĩeri 6. Broti ici cirĩ o ndagĩka 42 kuma Malindi CBD ũgereire barabara-inĩ ya Salagate bypass na cikuhanĩrĩirie na Wero Technical College na Global X Solar Power Project. Kubook broti yaku shera wafichine ciao Dhahabu Greek Towers Ruiru kana Elika Plaza Thika. Na no hore thimo ino 0707 177 177. O muthenya wa Sunday ikihanda thainya kiroko uyu niwe Ngai wambire na iguru ni kuiga mothe kuoya moko iguru na guthathanya watho na Joe Revis Kameme FM John Wahianyo na DJ J thĩinĩ wa Digitho ya Kĩgoco Digitho ya Kĩgoco ni rwĩmbo tu hapa hakuna mchezo ni rwĩmbo tu
Thigithu ya Kigosho o Jumapili cia handa-inĩ mitambo-inĩ ya Kamau Kamlesh. Yes, na mitabani ya Kamau Kamlesh igeni Saturday remboka overdrive on the decks. Jitagwa serikali na mwanori ogede na mudogo wetu Prince Symo Makagary na turakunagereria mĩago na ikena cia rwĩmbo otugikurikanagia mĩakerio kire nayo ya kwihotana na besha green 300 turakunegera na tugakugerera bonus ya 50 euro hau nigetha ugabanga weekend yaku riu urafatara ri urafatara ogutuma ciringi igana rimwe ku business pay bill number 880091 880091 account ya kila demo wa K icio nĩ mbeca ikurĩrĩire gĩthugu igweterera nĩ 300 no kongererwo bonus ya 50 wihandĩte thaa 7 na ndagĩka 29 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited nĩ marakuhe early Christmas offer. Hĩndĩ ĩno marakũngũĩra mĩaka 6 ya gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku wonjora-inĩ wa mĩgũnda. Broti ciao iria nĩ Zani Gardens Phase 4 Malindi. Rĩu marakuhe na cash offer ya 50,000. Oho no ũgũre na installments kũrĩa thogora nĩ 85,000 ũkaigĩrĩra deposit ya 25,000 balance ũkarĩkia na mĩeri 6. Broti ici cirĩ o ndagĩka 42 kuma Malindi CBD ũgereire barabara-inĩ ya Salagate bypass na cikuhanĩrĩirie na Wero Technical College na Global X Solar Power Project. Kubook broti yaku shera wafici-inĩ ciao Dhahabu Greek Towers Ruiru kana Elika Plaza Thika na no hũre thimũ ĩno 0707 177 177 o rĩngĩ 0707 177 177. We are taking away the pain of waiting. We are taking away the anxiety of not knowing. We are taking away the worry of uncertainty. Because with NCBA, we give you conditional approval within 15 seconds of submitting your vehicle loan application. Get conditional approval within 15 seconds of digitally submitting your vehicle loan application and take away the pain of waiting. NCBA. Go for it. Habari ya leo. Unapigiwa simu na mshamba kutoka Loto Live. Loto Umekuwa ukicheza Loto? Yes. Aha, William uko maeneo gani? Mimi Mulot. Mulot Sisi kwanza tunakushukuru kwa wewe kucheza Loto. Na wewe kutoka Loto Live. Congratulations, when you one of the winners wa Loto Live, wa 100,000 utapigiwa simu ueleze vile kupokea pesa yako. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Tusirudi nyuma. Jiunge na mamilioni ya Wakenya katika harakati za kufanya maisha yetu kuwa salama. Pata chanjo yako ya COVID-19 leo. Tafuta kituo cha chanjo karibu nawe katika tovuti portal.health.go.ke. Tuendelee kufungua nchi yetu. Jilinde mwenyewe, familia, jumuiya na taifa lako leo kwa kupata chanjo. Piga 719 kwa maelezo zaidi kuhusu COVID-19. Pata chanjo. Kaa chonjo. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya kwa ushirikiano na Safaricom pamoja na washirika wengine. Oya sana tugikinyukagia makinyogo mdogo no gwenda gukuririkania kwirorera World Cup mwaka uyu ugukorwo uri mwago mutheri no wagire gukena tondu ndurakienda Sunday no ni rucio mtariki 20 tugacemania ithuothe haria KICC kuma thaa 6 ukatwirorere the opening ceremony na oho tukenera nditimurano ya mbere ya gatagati ka Qatar na Ecuador live kuma KICC ni muthenya munene turugamirirwo ni DSTV na Go TV kuingira mwago-ini one free na ino ni FIFA World Cup mtaani iria rugamirirwo ni Media Max Network Limited tunyitanire na Radio Africa Group manyitanire na DSTV na Go TV gutigirira ati ndunahitũkwo ni nditimurano oronemwe ugaikara we sorted thĩinĩ wa FIFA World Cup mtaani. Shiringi ne 300 na bonus ya 50 turakunengera watũma shiringi 100 kwe business pay bill number 88
0091 ugakorwo wi mathabu-inĩ ma mbeca horeru mbeca nginyanĩro na mbeca ciaku urabatara gwĩbanga na kuguthuka ĩteketeke nĩgetha ugakorwo wi mũhotani mara that kehũrĩre ona kono mũhotani ũngĩ ũmwe ona tũkĩhĩkĩtwo nĩ ithaa oro ũguo tondũ wega twakĩthiĩ tũkĩheanaga pongezi citũ kũrĩ andũ matiganĩte ũyũ ndĩretha nĩ no ndĩretha mũndũ gwĩtwo na Hashon Kimathi waru kwaro shikako simu bwana. Hello. Ina Hashon. Yes. Jambo sana. Gũkũ akĩrĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ. Na nĩ ũramenya nĩ ndwakuhũrĩra tondũ nĩgũtũmĩte tũbeca ũkĩenda mbeca. Hii ni bejikitigana harĩa ha 880091. Eni na niho tukiuga ngũrĩa mbere tigũkoroka. Na hii mambo inataka mapema. Congratulations, samuno we hotana ile shilingi 300 na tukakuongerera bonus ya 50. Thank you muno Kamlesh. Yeni akire mathigo ko riu ma World Cup. Riu ni kwa kujira biru kwa hiyo wala timu ya tukiguragara mutumia na remote. Leo izidi yakwira. Na no gurega TV kanga ka bedroom. Okire na vi. Kamera maikara na remote yawe ni wanga. Pongezi sana my brother. Asante. Na no uguo tu gutuma shiringi gana business pay bill number ni 880091 account gekira demo ake you are sorted or utigaire ndagika 25 ihande tha inyanya matha ukimenyithio ni K24 plus app bogi ya EPL rĩu mũrĩ sorted na EPL maskani game ciothe 380 cia EPL rĩu ci live thĩinĩ wa K24 plus EPL maskani ĩrakũrehera ndereti cia pre-match analysis post-match analysis na ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa K24 plus EPL maskani nĩ mũciĩ wa betting odds iria njega makĩria ikara wĩ mbere na ndereti cia EPL na 10 bob mũthenya mũgima download K24 plus omothe kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimũ yaku. Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM mutambo ukimenyithio ni Maono Lands Limited. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga na nĩkĩo ithuĩ Maono Lands Limited tũrakũrehera Joska Heritage Gardens gũkũ nĩ Kagudo Road na Blood ya 500 na wariha cash tugagucokeria 50 hau no urute deposit ya 200 icio ingĩ urihio kahora ofeno egathira mweri 5 December tuhurire thimũ ni 0701 8282 0701 8282 82 todo mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Indo ici nĩ mbeca cigana? 600 tu mathate. We tiga ndĩna 500 tu kana ngĩtinie na gatagatĩ ngĩkinye bei. Ai madam. Ndĩna thuiti kana woe thuiti no ndĩhe na madam. Fuliza tu. Thogora wa mũtũrĩre rĩrĩa wathĩ igũrũ marĩhi ma Fuliza mathiĩte thĩ nĩguo makũhotithie gwĩka maũndũ maku ũtarĩ na stress. Rĩu rĩrĩa wa Fuliza ngiri gũthiĩ thĩ ndũrarĩha ona kĩ thĩinĩ wa thikũ ithatũ no kaheo 50% discount harĩ marĩhi mothe ma Fuliza. Rĩha marĩhi maku ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na wongerere mweke waku wa gũkomba makĩria. Download M-Pesa app kana uhinye *334 hash. Safaricom, simple, transparent, honest for you. Ngiore ka thimu-inĩ nĩ gũvuma niko taiguĩte ũhoro wa gũvuma nĩ gwĩka atĩa brother gũvuma nĩ njĩra njerũ ya kwamũkĩra na gũtũma mbeca ndũiguĩte ndigũĩte ko ndugĩte ũhoro wa vuma ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ nĩ ũgũtarĩrio ndeto ĩno wega ũmenye ũhoro wa gũvuma na wambie gũvuma. Yes, there being no other business kuma mwena oyo de rĩu Makagery nĩwe wĩriko. Ya. Sasa pika vya kupikwa. Asante sana. Yes. Na Kamau Kamlesh arauga kana gake no karathi wega kũrĩa Kenyatta. Yes. Ngai nĩ aringĩte kĩama twamendĩrĩria kũhona na ihenya mainũke.
na harĩ pole ngĩkwenda kũheana kũrĩ Wandung'u harĩa Kĩhara shopping center marauga nĩ matũthikĩrĩirie harĩa Green Grocer-inĩ mena ng'endo na wafaoro hau mũkawa-inĩ wa Kahũra Green Grocer na tata Ciru na ithe wa Lewis na mwanake wake nĩ aragũire na mũithikiri akoragwo kũrĩa Jaikwat kũrĩa Juja na nĩ unĩkĩte kũgũrũ nĩ arahonia ngurarwe mũciĩ ũguo maũndũ no makwagĩrĩra. By the way na gwatuĩka atĩrĩrĩ warandi nĩ yarutwo ya gũgũikia thĩinĩ. Okay. Nĩ tondũ wa gũtindaga ũkĩnyingĩrĩra gũkũ ũrathiĩ kũhingĩrwo harĩa Regen police post. Sawa. Warranty nĩ yarutwo na ndũragĩrwo nĩ thigari ĩmwe we tondũ kwanja kana iguĩka no hane mehia nĩ gũtukania a mũhĩrĩga ũyũ tondũ hena Lilian na Pauline Nzioka Kimani Mwenda Mugambi na Edan na kũratuĩka maobitha acio mena ndigana mangĩheo ki twarie na mwenja maĩ matwarĩrwo mĩtũngi problem nĩ rĩrĩ maroga kũnyita thirikari yao rĩu gathaga gũka makuoya instead tondũ wa gũcukĩra serikali yako serikali ya nyama mithiĩte amenyekaga nginya my friend that is the government that is ruling you now. Who can you sing? Sing. Nĩtũkuona warandi kandĩ kũruta wĩra kwanja macharie hau arandi katari mo kama kwĩra wewe unasengenya serikali bwana. Hero bora promised do agathoreki na rora nduru ni haku Mora Manchester Mountain View santi sana ũgĩtonegeria rwĩmbo na ndeka ndenda kũhũra rũrũ na rũrũ gwĩtĩtio nĩ Pastor Muchiri mena ashirika othe harĩa Nation to Nations Hope Ministry koragwo harĩa Gĩtarũ hau hetagwo Marigũ-inĩ hau kanitha mũnene wĩ hau. Pastor Muchiri bona asifiwe sana na nĩkuo ngathoma rũciũ Kamlesh. Sawa. Na no nyende ũkandwarwo nawe ũhoerwo kũu ngoma nginya ihoyagĩrwo ikombũka. Wewe ndio na ngoma. Wewe ndio na ngoma no ũrathi kũhoerwo. We ndina ngoma irĩkũ niĩ ngathiĩ gũthoma gĩthomo kũu no akũra niĩ ndĩra ngoma ngoga kwĩrorera ũkĩrutwo ngoma. We Shiro Kamau, happy birthday to you. Ugora celebrate miaka 22 mothe. Pongezi na happy birthday. Damaris mamake Adrian, asante sana. Kenya bibe Korea kubwa 6 Naivasha, asante. Itatoire tana waherikana kuoya na iromo nĩgũgũ thaitha ĩthũ ciakwa cia nyona nacio atia itatoire tana waherikana kuoya na iromo nĩgũgũ thaitha ĩthũ ciakwa cia nyona nacio ikanjũria kayũrokagĩra ndiveite nĩ atia niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Shiringi 300 nĩ igwetereire na tukuongerere bonus ya 50 nĩgetha ũkenerere ũrĩa ũrathikĩra thĩinĩ wa weekend ya World Cup. Tuma shiringi igana wepe bill 880091 880091 account demo wake ukoya shiringi 300 na bonus ya 50k. Imathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku ewe ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Juhushi mtoka Nax we Doha Qatar. Uroga sasa ndio mambo imefika, raha ndio inaanza. Nikoja there my brother we kuita go Dido. Mike Mogi wa Fande. Yidra kura guko mothe. Ndiye Korea Doha Qatar. Nigatha Monday gakorwo njokete Republic ya Kenya 254
So bandandaeni huko bwana, namfagia barabara, serikali inakuja. Hala Ekonyororio koinge kumenwo koinge ndatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ kapenina na ndirĩ ndanoga nĩ gũgũthaitha nowe Jehova njire ũkĩndirikana niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Dakika ni 17 itigire hade tainyanya. Sante sana Samuel Kigaba mwene Garariga, ongeza volume. Igĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba ndagĩtuire rĩtwa ngĩgĩta Ciru haha nĩho rĩrĩ wakwa waimire mĩtheko yakwa yaimire handũ haha nĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Omothe Juma Mwathi Kameme Kayukamwe igituracemania haria nawe haria Two Rivers Mall na Greenspan Mall tugikenerera World Cup mtaani yoka tukenanire tukirorera nditimurano ya mbere ya World Cup gatagatĩ ga Qatar na Ecuador kwambĩrĩria thaa ĩmwe cia ũtukũ wĩbangĩũka na arata tondũ mũbira ũyũ ndũrĩ na ũgĩa mwago twĩrorera tũrĩ ithuothe wekuja bwana na ujue mapema ndio best. Ĩnĩ ndona gwaku kũrĩ umithio gũikara njĩra-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni mũhonia warĩ ahũtu mũhumbani riri njire ngumo yaku ĩrohunja guothe niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Nganĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Jogona wa Goshen Buchal Sabezi Ndeithia Kĩng'ang'i wa Gĩtũ na Kafurora Ekonyororio koinge kumenwo koinge ndatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ kapenina na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha nowe Jehova njire ũkĩndirikana niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Etigire dakika 13 gũthiĩ thaa inyanya. Keshiwabu ndakuona Gadhaju John Joroge, asante sana Gadhaju John Joroge. Oh yes, and Kameme Kayukamwe 12 minutes to the moment of closure. Dinagadho ni jumla mtodo wa dora mradi na breko tuwadekira na wikira request shenyo. Asante sana 2001 ni onaba na thĩinĩ wa ndagĩka ici 12 ndĩ na maoma atĩ tũrabatara andũ 5 mĩtũrĩre tũmĩkinyie mĩtangĩko ya mĩtũrĩre yao tũkinyie mũico ũmũthĩ na 300 na tukuongerera 50 tumaye shiringi kana business pay bill number ni 880091 account demo K. Ndingĩconoka rĩngĩ tondũ rĩu niĩ ndĩ wa Jesũ
Ndĩmohithe wega thakame-inĩ no kĩo niĩ ndingĩhoteka tondũ rĩu niĩ ndĩ wa Jesũ. Jehova irire Iburahĩmu tene ndũkahoteka ũrĩa wothe ũgakũruma ngagarũrania kũrathime. Jehova irire Iburahĩmu tene ndũkahoteka ũrĩa wothe ũgakũruma ngagarũrania kũrathime. Ndingĩhoteka tondũ rĩu niĩ ndĩ wa Jesũ. Baramwageririe kũmaruma ciana cia Isiraeli ndigiri yahingũrirwo kanua tondũ aya nĩ akwa andũ erumĩra. Baramwageririe kũmaruma ciana cia Isiraeli ndigiri yatumũrirwo kanua tondũ aya nĩ akwa andũ erumĩra. Ndingĩhoteka tondũ rĩu niĩ ndĩ wa Jesũ. Jadi wa iria Joro Pwani roga mwetiki na bere Jogona wa Ludhuri. Hujambo mzee wa kazi na mdogo wetu Domo wa Domo Tires Githurai 45 next to Ebony Lounge. Asante sana, endelea kuunda miguu. Baini ya dibusha gasigono Meme taboine, asante sana. Anwa hiyo nega toki msafi. Oh we na mena ashua gere huju huna ihunyuku Githua muthure Geithania kwa Thiongo Butchery. Ona thũ ciakwa ciothe ciũngane meimeirio na kũnyua na matembũrange nguo tene ndikahoteka. Ona thũ ciakwa ciothe ciũngane meimeirio na kũnyua na matembũrange nguo tene ndikahoteka. Ndingĩhoteka tondũ rĩu niĩ ndĩ wa Jesũ. Jehova erire Iburahĩmu tene ndũkahoteka ũrĩa wothe ũgakũruma ngagarũrania kũrathime. Jehova erire Iburahĩmu tene ndũkarumĩka ũrĩa wothe ũgakũruma ngagarũrania kũrathime. Ndingĩhoteka
ndingĩhoteka tondũ rĩu niĩ ndĩ wa Jesũ. Alright. We tũmbanĩrĩirie nawe thaa ithano ĩrĩ tũrarangaranga ndagĩka cia kũrĩkĩrĩria show yatigara ndagĩka ithathatũ tukafungane Makagery-inĩ kĩna gĩbungo na korathi tũhingĩre hau wako nĩ ũrenda ũkorwo nĩwe tũranembece kĩhanda thaa inyanya rĩu hatirĩ rĩtana rĩngĩ nĩ rĩrĩa mũthia ikeciringire igana gwĩpĩmbilia 880091 880091 account wĩkĩre demo akei wĩna ndagĩka inya nĩyo 880091 ona thũ ciakwa ciothe ingĩũngana meimeirio na kũnyua na matambũrange nguo tene tene ndikahoteka ona thũ ciakwa ciothe ingĩũngana meimeirio na kũnyua na matambũrange nguo tene tene ndikahoteka ndingĩhoteka tondũ rĩu niĩ ndĩ wa Jesũ. Basi ndũngĩhoteka ndũkahoteke na ndũkanahoteke ona mũngĩima rĩu tarĩ we uge ndũkũrĩa ũmũthĩ ona kana rũciũ. Yes, whatever that means, ũhoro nĩ atĩ tũtiĩhoteka nĩguo kameme kayo ka mũingĩ yuma tabarĩra yaku yarĩrĩmbũka twambanĩrie nawe thaa ithano tũkĩhinga ũguo no kuga tũkuga ũhoro na nĩgetha ngĩthagania Symo Makagary akorwo nake nĩwe ũrauga ũhoro ngwenda akorwo nĩ ũrenda mbeca ũmenye ũrĩ ona ndagĩka igĩrĩ ndigaru ũkorwo wĩikĩtie ciringi ciaku na igana gwĩpĩmbilia 880091 0091 account wĩkĩre demo akei woe mbeca ici nĩ ciaku Makagary ũkiuga ũhoro 880091 bado nĩ ndĩrona hena ndagĩka ta igĩrĩ cia gũkorwo kienyeji harĩa the junction ya gũthigathiga handũ harugagwo ngũkũ hau atĩ cia kienyeji pafudali arauga tũgere hau nĩ aragũra gĩcogo niĩ nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo agatũhe iheo ici atũhete agatũhe favor arogocwo wakerĩ njokerie mũthikĩrĩria wa kameme ngatho nĩ tondũ wa gũtũtua na mbemwe gatagatĩ ka redio nyingĩ cimemerekagia na rũthiomi rũrũ twaragia naruo magatũcagũra Ngai amarathime mũno tondũ ti ũndũ wa kawaida niĩ ndauma haha ndathi harĩa Chomavira nĩ njokete kuona mũrurumo mũnene mũno Chomavira nĩ haha Wangigĩ hau Wangigĩ center hau thitĩnji-inĩ makinya 30 torathiĩ Ngeca niho Chomavira ĩrĩ niho ngũthithagia rwĩmbo mũthenya wa Saturday na Sunday ũguo haha twĩna rwĩmbo rũnene mũno na nĩ ndani management ũmũthĩ twĩna rwĩmbo rũnene mũno Chomavira ũmũthĩ na rũciũ kwambĩrĩria hwaĩ-inĩ na mũthenya wa Friday naguo nyinaga harĩa Azizi Rwaka kurigania na Quickmart iyo ni Friday andũ a banana yothe tucemanagia hau Azizi ni Rwaka kurigania na Quickmart. Asante sana naguo rũciũ nĩ ndakwĩra ngathoma harĩa Nation to Nations Hope harĩa Gĩtarũ nĩguo ngathoma kanitha-inĩ rũciũ ngĩcoka gũthiĩ Chomavira ũguo ũgagĩũka tũkĩrathimanĩrio hamwe ti ngoma ngakongeru tu ngakorwo ngĩrathimwo no ngorire kũu ngoma ihoyagĩrwo ikombũka wakwa wĩ nacio kwaja tumia andũ aya ngoma ya andũ aya mũndũ mũirũ na ngoma ĩkorwo njũru mũno yani basi nĩgagĩũka nyone ũrĩa ĩkarutwo yaku nĩgetha tweterere andũ airũ yũke. Asante sana, thank you very much Makagary nawe. Thank you basi Jumamothi nĩ ũmũthĩ Kameme FM na Kameme TV na K24 Plus app twĩkũrĩa Anzana Grounds ũkũng'ethera Two Rivers Mall hĩndĩ ya ndumo nene ya mwago witũ mũthĩ ũtũraria ũhoro waguo stage nĩ gũkora Jose Gatutura Kamoko DJ Fatso Karebi na Kĩgoco kũnengereria Same Erongo na Ngaruya Junior MC ni MCB Gathifamen na mix ni cia DJ The Ball ne Jumamothi ya ũmũthĩ mwago witũ nĩ mwekwa kuma Anzana Grounds kũng'ethanĩra na Two Rivers Mall mwago ũyũ nĩ umagarĩtio ni Comfort Homes za Edi Maze na Finsco Africa na kũingĩra we gũikara regular ũgũthiĩ na matano na we ũrenda gũikara kũrĩa itanga cikaraga ikĩhũmbũta indo nĩ ĩtagwo VIP hau naho gũthiĩ na ngina matano ũndũ wona Gatutura ha ũramũhutia gĩcati Leo hau eti hau ha VIP liwe no kumenya ni ndiye ni akiriho haha umukuhiriirie riu aria mari o kuu ri ni kuigwa me kuigwa riu ni mara amagana matano riu we uri o haha ari
bas mundu ni agichuza haria kwenda fata ni muhuko waku kuro ndurakuhinyiriria na ni muthi riu ni umuthi hwaini bas we wandika SMS twamithoma asante sana wageria kwandika SMS waria na ithui hithi tina kinyira ginya wendi waku wa rwĩmbo kuna next time tu bado we turekerio umuthi tuchamanie Saturday oro haha ihinda na ithaa tari umuthi turi rwĩmbo makeria nawe utananyotoka riu tawe tuchamanie choma vira hwaini to ndinyotokaga kimenyi uyo wendo nyotoka we ni kunyotoka ri aiko ginya muhambu ndunyotokaga ri Jiwa ati uri kinyaga we iki ri bas gihede wage goko ni gwa Kamau Kamlesh ni jitago the Black Indian Kamau Kamlesh kana circle giuga bye bye tumana Prince Symo Makagary na ria giothe magacirithia cio ya muthenya wa umuthi ansanteni sana riu ihadete thaa 8 umuthi